Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twaikũraga tũnyitanĩte moko ngĩigua athuri erĩ makĩrĩra ngĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwatũrathima, ũtwaramĩrie mĩhaka, tagũgoko ndũtũgũtige. Nĩwĩriraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mahana Saũlũ thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ. Ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwatũrathima, ũtwaramĩrie mĩhaka, tagũgoko ndũtũgũtige. Ngereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai. Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũnginyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ũririkanage. Ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona watũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka kamũgoko ndũtũgũtinye ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka kamũgoko ndũtũgũtinye Tũtirauma gwaku baba tũtirauma nĩ twehĩta ũmũthĩ nĩ twehĩta nĩ twehĩta tũtikauma gwaku Ngai ĩ baba ithuĩ tũtirauma gwaku Kabakanda bazeka santi niguo Ngai turauga gwaku tutikoima wega turume ka uthingu muthamaki wa riri wa gutio wikirirwo kunenehio na kwambarario niwe muthinjiri wa ritha we watũmbire na mũhiano waku na ũgĩtũma tũikarage gũkũ thĩ nĩgetha wĩgocithagie na ithuĩ mwathani ũikaire gĩtĩ kĩaku kĩa ũnene gatũrũme ka ũthingu rĩu mwathani nĩ twathengerera ũthamaki-inĩ waku na thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru Jehova kĩrĩa ũtũhete nĩgetha twaranĩrie na andũ aku na nĩgetha maroho maitũ matũngane nawe nacio ngoro citũ mwathani itaũkwo nĩ wega waku na hinya na ũnene wa rĩtwa rĩaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũkĩra Danieli ciugo ici atĩ ndeto icio waria Ngai nĩ cia kũhithĩka nginya mahinda maya na nĩkĩo mwathani tuoka kwaranĩria na andũ aku Jehova nĩgetha mwathani ũmekinyithĩrie ũrĩa we wendete we nacio tha cia rĩtwa rĩaku ikorwo hamwe na ithuĩ o harĩa hothe mũndũ witũ agũkorwo agĩthikĩrĩria arĩa arwaru ũmahonie arĩa me njera ũmohore arĩa makinyĩte mũico mahe kĩrĩgĩrĩro arĩa mataramenya magwĩka atĩa mahe kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ tondũ Jehova wĩ mwĩhokeku na ithuĩ na barũthi nĩ twerekereria na kũrĩ we Jehova tũteithie kwaria wendi waku na mũbango waku nĩgetha ngoro cia andũ aku igĩe na kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko nĩ tondũ nĩguo wendete gatũrũme ka ũthingu thengiũ nĩ tondũ wa mĩtambo na wega waku na ũtugi wa rĩtwa rĩaku ũkorwo hamwe na ithuĩ tondũ Jehova wĩ mũthingu na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho Amen. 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 Thank you so much. Amen. Nĩ ũndũ wa kuwe mwĩroreri witũ we ũratwĩrorera we ũtatũtigaga we ũtũra hamwe na ithuĩ ona mũno makĩria we ũtwendete tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria thank you nĩ gũcagũra gũtwĩrorera and especially mũthenya ũyũ wa tarĩki 6 mweri wa 8 mwaka wa 2025 tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ tũĩ nĩ ũtwendete na nĩ tũĩ nĩ ũtwĩroragĩra na nĩ tũĩ ndumaga haha na nĩ tũĩ nĩ ũkinyagia ngumo ĩgiĩ kĩrĩa tũrahunjia haha na no twĩragwo nĩ arĩa maroka na arĩa marĩ na kũu ũrĩa mũratũrũmĩrĩra kũu tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria na ngakĩhoka o nawe ũrĩ mĩtambo-inĩ thaa ici woka nĩgetha ũgae kĩu tuoka nakĩo ũtahie o kĩnini na nĩgetha mũtũrĩre ũyũ ũhote gũthiĩ na mbere gũtikoretwo gwĩ kũhũthũ matukũ-inĩ maya ma marigĩrĩrio nĩ kũritũ mũno kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere na marekĩka na marario na nĩ gũkũritũha mũno gũtirĩ hĩndĩ gũkũhũtha aca ĩĩ tondũ twĩ matukũ macio ma marigĩrĩrio Yeah. gũtirĩ hĩndĩ gũkũhũthaga na koguo andũ nĩ meyũmie na marũgame na Ngai nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekũmũrekia ndagĩka ĩno ya mũthia hĩndĩ ĩno kwĩ matukũ macio ma marigĩrĩrio Yeah. nĩ kũrĩ andũ aingĩ mekũnogio nĩwe nĩ kũrĩ andũ Nĩguo. aingĩ mekũrĩa thĩna mone ona reke ehere reke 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 ndĩmũige kando ona kũrĩ andũ wĩtĩkio wao ũgũtherũka ũrĩa moĩ tene ĩĩ metĩkie wĩtĩkio ũngĩ ona kũrĩ megũtahwo nĩ mbeca mũno morĩre Ngai ĩĩ tondũ nĩ ũrathi nĩ Biblia yaugire matukũ macio nĩguo nĩ gũgakorwo andũ endi Ĩĩ. na endi mbia nĩguo na so na tũkĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nginya bũrũri Ĩĩ. no kuonania Jesu witũ no aracoka nĩguo nĩguo kĩrĩa njĩraga andũ thĩ ndĩgathira ĩĩ andũ nĩo magathira tondũ Yes. meterera thĩ ĩthire makũhobanĩrio magĩetagĩrĩra thĩ ĩthire ona ndigwĩciria thĩ nĩ ĩgathira ndĩgathira tũtoetwo ĩĩ ũmenye no nginya rapture yambe take place ĩĩ na ngoma ahingĩrwo mĩaka 1000 Yes. acoke ahingũrĩrwo tũcoke tũthiĩ judgment-inĩ Nĩguo. nĩguo thĩ na igũrũ ikũnjwo Ĩĩ. nĩgetha tũreherwo thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ koguo mũrata wakwa nĩ atige gweterera atĩ aigue ituĩka na gũkũ Amerika nĩ ahũra bomu gwatuĩka Ah, ah. Gũka kwa Jesu Kristo nĩ ta mũici ũrĩa ũkaga nĩguo koguo nĩ gũkorerwo tũgakorererwo na Jesu athiaga akĩgethaga akĩgethaga koguo rapture no ĩgũkinyĩrĩre wetereire thĩ ĩthire ĩĩ koguo nĩ wega kwĩigua true amen. Good, karibu sana Regina David Mwina, Zafenath Pania, mundu gwitwo Tere Nyakanyaka, Jane Kibiro, Tere Shidevi. Karibu sana mundu gwitwo Peris Mwaura, Ruth Wanjiko, Elizabeth Kariuki, Grace Wangari, Mutota Shiro, mundu gwitwo Lea Mukami, Kitwa Nicholas, Phyllis Mushiri, Gladys Maina ndakuna guku, Seattle Videography, ndona mundu gwitwo Beatrice Jeria na Wambui, ndona mundu ugwitwo Sifira Blessing, Beth Kariuki, hena Grace Wangari, Shell Mithi Munene, Alice Buyoya, nĩwonire mũndũ witũ, Grace Nyaga, na ndacoka ndona Tabitha Ndung'u harĩa ũguo Outering, mũndũ wĩtwo Katrina onake gũkũ. Wow. Yes, karibuni sana na arĩa angĩ othe maroka moke tũigue kiugo. Amen. Hwainĩ kana rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ. Hey. Nĩ ũndũ wa arĩa marokĩra. Yes. Ngai witũ amũkĩre ũgoci. Ndoka gũkũ ndĩ mũhonoku Nĩguo. na Jesu e mwathani akagitĩra na akarĩithia ngoro yakwa. Amen. Tondũ kũhunjia ti kũhonoka barũthi. Nĩguo. Ĩĩ, ona kũratha, Ona kũina. ona kũina. Maũndũ maya mothe timo gĩthimi kĩa ũhonokio. No gĩthimi kĩa ũhonokio nĩ gũkorwo ũtumĩte ndũgũ na Kristo Nĩguo. na ũkĩmenyaga no oke ndagĩka o yothe. Ndoka na message ĩmwe tu ya kuga I believe my time is now. I believe My time my time is now. is now. Na ngwenda tũthomere kiugo kĩnini mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3 kũrutia mweri wa 16 nginya mũhari wa 18, getha mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, wĩtĩkanie hamwe nani atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku. Ona korwo kwaritũha atĩa, ona korwo gwaikara atĩa, this is your time only to believe na gwĩtĩkia atĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩaku. Waiga ibuku rĩa Ibuku rĩa Danieli 3 kũrutia mweri wa 16 nginya 18. Nao Shadiraka na Meshaki na Abedinego magĩcokeria mũthamaki makĩmwĩra atĩrĩrĩ, we Nebukadinezaru, ithuĩ tũtibataire kwĩyarĩrĩria tũrĩ mbere yaku igũrũ rĩa ũhoro ũyũ. Tũngĩikio icua-inĩ rĩa mwaki ũgwakana, tũngĩikio icua-inĩ rĩa mwaki ũgwakana mũno rĩ, Ngai ũrĩa ithuĩ tũtungataga ena ũhoti wa gũtũruta thĩinĩ warĩo. Nĩguo. Na nĩwe ũgũtũhonokia kuma guoko-inĩ gwaku we mũthamaki. No rĩrĩ, ona angĩaga gũtũhonokia rĩ, Ona angĩaga gũtũhonokia, nĩ tũkwenda ũmenye we mũthamaki atĩ ithuĩ tũtingĩtungatĩra ngai ciaku kana tũhoe mũhianano wa thahabu ũcio we ũhandithĩtie. Hĩndĩ ĩyo Nebukadinezaru akĩrakara mũno nĩ ũndũ wa Shadiraka, Meshaki na Abedinego, na agĩtukia gĩthithi nĩ ũndũ wao. Agĩcoka agĩathana akiuga icua rĩu rĩongererwo ngũ nĩguo rĩhiũhe maita 7 Amen. ma ũrĩa rĩakoragwo rĩhiũhĩte. Nebukadinezaru agĩatha thigari imwe iria ciarĩ na hinya mũno ita-inĩ rĩake ciohe Shadiraka na Meshaki na Abedinego, imaikie icua-inĩ rĩu rĩa mwaki wakanĩte mũno. Nĩ ũndũ ũcio andũ acio mehumbĩte kanjũ ciao na thuruarĩ na iremba ona nguo icio ingĩ rĩ, makĩohwo na magĩikio icua-inĩ rĩu rĩa mwaki wakanĩte mũno. Watho ũcio wa mũthamaki warĩ wa ihenya mũno, narĩo icua rĩkahiũha mũno ũũ atĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũcio cioragire thigari iria cianyitĩte Shadiraka na Meshaki na Abedinego. Nao andũ acio atatũ mohetwo makarũmio makĩgwa icua-inĩ rĩu rĩa mwaki wakanĩte mũno. Hĩndĩ ĩrĩa kana hĩndĩ ĩyo mũthamaki Nebukadinezaru akĩgega, akĩrũgama na igũrũ o rĩmwe, akĩũria andũ arĩa mamũheaga kĩrĩra atĩrĩrĩ, githĩ ti andũ atatũ tuohire na twaikia mwaki-inĩ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩma nĩguo, nĩguo mũthamaki. Nake mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, hĩ, ta rorai, niĩ ndĩrona andũ ana magĩcangacanga mwaki-inĩ. Amen. Matarĩ ohe kana makahutio nĩ mwaki, nake ũcio wa kana ahana ta ũmwe wa ariũ a Ngai. Nebukadinezaru agĩkuhĩrĩria mũromo-inĩ wa icua rĩu rĩakanaga mwaki, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ Shadiraka na Meshaki na Abedinego, inyuĩ ndungata cia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, umĩrai mũke haha. Nĩ ũndũ ũcio Shadiraka na Meshaki na Abedinego makiumĩra mwaki-inĩ ũcio. I believe is my time. Time. Baruthi nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ rũgano rũrũ rwa mũndũ wĩtagwo Shadraka, Meshaki na Abednego. Nĩguo. Na Bibilia yugaga gwakinyire hĩndĩ makĩbangĩrwo nĩ kũ tũngĩmaninĩra. Ĩĩ. Na tondũ nĩ moĩkaine wĩtĩkio wao nĩ kũrĩ Ngai wao, koguo thũ ciao ciamenyire no tũmanyitĩire thĩinĩ wa ũtungata wao. Na Bibilia yugaga mũthamaki agĩathana kũigwo mĩhianano nĩgetha mamĩinamĩrĩre, nĩgetha mateithĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩguo. Na haha nĩo maugire tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ĩno, na mwaki ũgĩakio nĩgetha macinwo. Na hĩndĩ mwaki wakirio makĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, ona korwo mwaki nĩ wakio ona ũnenehe mũno, ithuĩ tũtinamĩrĩra ngai ciaku, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ona angĩraga gũtũhonokia mwaki-inĩ waku rĩ, agũtigara arĩ o Ngai. Ũndũ tũĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai rĩa kwĩgocithia. Ndĩrenda kwĩra mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, tondũ baruthi kwanakinya handũ mũndũ agakorwo e Shadraka, Meshaki na Abednego, na tondũ gũtirĩ Shadraka, Meshaki na Abednego ũngĩ ũkoneka tiga niĩ nawe mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ. Na haha nĩ ndĩrenda gũkwĩra wĩtĩkie atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku. Sure. Gũtiramakania baruthi na wamambia wega mũno wamera atĩrĩrĩ, gũtirerwo atĩ nĩgũgũikara wega. Nĩguo. Na ndinoka kũmera nĩgũgũikara wega, no ndoka kũmera ona ũritũ-inĩ ũyũ, ona mathĩna-inĩ maya, ona ũrua-inĩ rũrũ, ĩtĩkia atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ Ngai. Kũrĩ andũ maratheka ruo-inĩ rũrũ. Ĩĩ. Ona gwĩ kũritũ. Aha. Kũrĩ andũ marakũngũĩra. Nĩguo. Na kũrĩ andũ marauga Ngai nĩ amaririkanĩte. Kũrĩ andũ mararĩa makahũna. Kũrĩ andũ matareciria atĩ kwĩna mbara. Kũrĩ me vacation. Ĩĩ. O ndagĩka ĩno kwĩna ũritũ ũyũ, Barũthi. Ĩĩ. Ona ndagĩka ĩno tũrathuthurio nĩ Amerika. Ĩĩ, kũrĩ andũ mararĩa na makanyua. Ĩĩ. Tondũ he mũndũ wĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, ona korwo kwaritũha barũthi, ona korwo ndwari yaneneha atĩa, tũtinamĩrĩra ngai ici Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai egĩe na gwĩtĩki na kũmenya atĩ tũtirainamĩrĩra ngai cia ngoma. Ngoma tũtiramũinamĩrĩra ona ha. Gũtirĩ handũ tũraruta ũira wake barũthi, gũtirĩ handũ tũramũhe kanya handũ a kũrutĩrwo ũira ona ruo-inĩ rũrĩa tũragerera, o ruo-inĩ rũrũ tũrĩ, o mathaa-inĩ ta maya nomo tũĩ Ngai witũ nĩ ihinda ritũ. Nĩ wona barũthi ũndũ ũcio atĩ mũtumia mũritũ ena ruo rwa kũgĩa mwana nĩ amenyaga ihinda-inĩ ta rĩrĩ no ndĩrĩgĩa mwana, ona ruo-inĩ rũrũ rũnenehete, ona kĩeha-inĩ gĩkĩ kĩnenehete, ndĩna ũira ngũruta thĩinĩ wa ruo-inĩ rũrũ. Koguo ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai atĩ harĩa akinyĩte no akorwo e Shadraka. Gũtiramakania nũ ũrakia mwaki. Oh, yes. Ah, ah. Baruthi ĩke ngwĩre, ndũkanamakio nũ wakagia mwaki, ndũkanamakio nĩ andũ aigana matũnganaga, makio nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku. Nĩguo. Shadraka, Meshaki na Abednego matiamakiri kana maracokanĩrĩra mũthamaki wa mbere, matiamakirio nĩ mũthamaki, matiamakirio nĩ thigari, matiamakirio nĩ mwaki thĩinĩ wa matũrĩre yao. Na ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai maũndũ maya ngũmera mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkanareke magatuĩka kĩgiria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Number one, mũthamaki arũgamagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo authority kana mahinya kana magongona kana maũndũ marĩa manakora famĩlĩ, marĩa manakora andũ anyu, kana marĩa manakora rĩtwa rĩrĩa wĩtagwo narĩo. Nĩguo. Ndwagĩrĩire gwĩtĩkĩra ndagĩka ona ĩmwe. Na baruthi ndakwĩra ũguo tondũ nĩwe ũrũgamagĩrĩra andũ aya aitũ, atĩ mũndũ wa Ngai onokorwo wĩ ngabu, believe that this is your time. No mata gũtirĩ na njĩra o yothe, tondũ gũtirĩ mahinya ona mamwe tũrainamĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Shadraka augire atĩrĩrĩ, ona Meshaki na Abednego, ona kũhana ũguo kũhana, ithuĩ tũtiretigĩra mũthamaki, tũtigwĩtigĩra authority kana order ya kuga tũinamĩrĩre mĩrimũ. Tũtirainamĩrĩra cancer barũthi, Nĩguo. tũtirainamĩrĩra diabetes, tũtirainamĩrĩra ing'ũki, tũtirainamĩrĩra mathĩna na ruo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tata rĩu ndeo nĩ mũtumia nĩ mũthuri ndĩmene. Ĩĩ, I know this is my, I believe this is my time. Gũteo ti kuga mũndũ nĩ athi na mũtũrĩre wakwa, kana nĩ athi na higo, kana nĩ athi na ngoro. Wandathiĩ. Wĩ wandethi. Wona ngĩtherema, ndũkamake. Ndũkamake. Ndarĩ wa gũtherema ona. Ndarĩ wa gũtherema ona ũgwati-inĩ ona ndigĩtwo. Tondũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Ah, ah. Ona ĩngĩthikwo barũthi, gwakinya ihinda rĩayo, ona yathikwo yugaga I believe it is my time. Mbegũ no ũngĩgeria kũmĩthika, ona ũngĩgeria kũmĩũraga. Shadraka, Meshaki na Abednego marĩ mbeũ ya Ngai, makĩingĩrio thĩinĩ wa mwaki. Mũthamaki akiuga nĩ anina maũndũ mothe, ona andũ othe makĩaria itũũra, ona andũ a famĩlĩ makĩaria, ona andũ a kwa Danieli makĩaria. Ona kuohwo gwakĩrĩ abduction. Eh? Kuohwo Atĩ? gwakĩrĩ abduction. Kĩrĩ Gacoke. abductwo. Kĩoho thĩinĩ wa marriage. No abductwo. Thĩinĩ wa marriage. Ngai mwathani, kĩu nĩ kĩaritũha. Mwathani akumio mũno. Ta njĩra mũndũ wa Ngai atĩ wĩ kĩhiko-inĩ no nĩ abduction thĩinĩ no wayo. acio marakũ abduct no marĩtĩa Ngai wa Mũthenya ũmwe nĩ ũrakinya Ĩĩ. atĩ matĩe Ngai ũrĩa ũtungatagĩra Ĩĩ. ona kũritũhĩte ũguo kũritũhĩte. Ĩĩ. Bũrũthi njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, gũtigwo ti death sentence. Ĩĩ. Uh-uh. Gũtigwo, it is not death sentence. Sentence. Kũhara ũmũthĩ ti death sentence. Kũrwara ũmũthĩ not a death sentence. Sure. Kwaga ũmũthĩ ti kuga it is a death sentence. One thing you're supposed to believe, you are the seed of God. Na mbegũ ya Ngai barũthi Ĩĩ. ona ũngĩgeria kũmĩhingĩra cuba ĩno yakinya ihinda rĩayo No ĩrĩtũrĩkia cuba. ĩtĩkagia haleluya. Cuba ĩrĩ imbe ĩtũrĩke. He kanyamũ wekĩrĩte Ĩĩ. ndiĩ kana ũririkane kwarĩ 2022 na hĩndĩ ĩyo kwanja ndĩrarĩ fasting ũkĩpost kanyamũ kau kanjaminĩtĩte thĩinĩ wa mahiga ũkiuga atĩrĩrĩ Ĩĩ. gũtiramakania werũ kana ũritũ kĩrĩa kĩramakania kana nĩ ũgũkũra na ihinda. Yeah. Message ĩyo ndĩkariganĩra atĩ gũtiramakania werũ kana ũritũ kana ũrĩa kũmĩte. Ĩĩ. Kĩrĩa kĩramakania kana nĩ ũgũkũra na ihinda. Oh yes. Kana nĩ ũgũkũra na ihinda. Koguo rĩ, nyamũ ĩno yakorogirwo thĩ na ĩkĩriganĩra, mũkorogi agĩkoroga na akĩhũra nginya ndawa ya ria. Ĩĩ. No mbeũ ĩno na kwĩ ũritũ ũguo rĩ, nĩ yakũranire mahinda. Ringaga o ihiga. Nĩ yakũrania mahinda. Rĩakinya ndingĩikara rungu wa ihiga rĩngĩ. Ĩĩ. Ndingĩkunĩkwo. Nĩ ndarega gũkunĩkwo. Ndikana ruona mũndũ ũtigĩtwo na agatigwo na matharaũ nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia, ũgacoka watigwo Ngai agakũrathima, ũrĩa wagũtigirie agoka gũkũria, mũndũ witũ, no twĩke ũrĩa no tũcokanwo. No tũcokanwo, ũkuona atĩa? Yes. Agoka kwĩra hau ndũ ngwendaga twarie tũtarĩtie ona tũgĩtigana. Nĩ tũngĩaririe. Onokorwo nĩ tũratigana rĩ, njĩtĩkĩria tu twaranĩrie. Mũndũ wa Ngai nĩ kũraka nĩ marakara ndarĩ na maingĩ. Atĩ gũti atĩ kwenda gwakwa, nĩ njũĩ nĩ ndakũhĩtĩirie, nĩ njũĩ nĩ ndakũhĩtĩirie mwendwa, no ti kwenda, nĩ marakara. Nĩ ngwĩka ũrĩa ũkuga. Ũrĩa wothe ũrenda ma nĩ kũmenya mahinda maku. Ngai arotũma mũthenya wa ũmũthĩ Ĩĩ. acio magũteire, acio makũnyararire, acio makũbangĩire ũru mone ũkĩrura thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Acio monire toto wĩ Ngai. Ĩĩ, acio magire Ngai waku. Ĩĩ. No nĩ kũrĩ andũ mekaga mathabu maku makaga Ngai waku. Makona we no ũthire kwa mũrogi kana ũiye kana ũteithio. Oi mwathani, no matiũĩ kwĩ Ngai wĩkaga na ndigagwo andũ monaga ngoma tarĩ we wĩhoti mũno, tondũ ũngĩtherema hanini wĩ wa devil worshiper, ũngĩgacĩra kana ũrure nĩ waigwo. Kaĩ Ngai atangĩkũiga barũthi? No he mũthenya ũmwe ndĩrĩa acirika a kanitha atĩrĩrĩ, na Ngai mũthenya ũmwe akĩnjiga angĩkorwo kũigwo rĩ no ũikare wega rĩ, mũndũrũme angĩkũiga kana mũtumia akũige rĩ, no ũikare wega barũthi. Ĩĩ. Ĩ Ngai angĩkũiga arĩ we, mwathani akũthie. Angĩkorwo mũndũ wa thĩ no akũige ũhane ũguo rĩ. Imagine mũndũ wa thĩ akũiga Ĩĩ. ũkarĩa na ũkanyua. Ndirikana Mbũgua wa Otieno aigĩtwo nĩ wa Mbũi wa Otieno, no mũndũ ũcio rĩ nginya nĩ arehirwo thĩinĩ wa media. Ĩ Ngai witũ angĩkũiga rĩ, ũguo aigire Macharia kana Meshaki na Abednego, baruthi wa menye Ngai witũ ndakũigaga ũrĩa andũ meciragia ũkũigwo. Oh, yes. Ngai akũigaga mwaki-inĩ, Ngai akũigaga ruo-inĩ, Ngai akũigaga kĩeha-inĩ, Ngai akũigaga mũrimũ-inĩ, Ngai akũigagĩra kũigaga gũterwo marateire Joseph, Ngai areigĩra. Ĩĩ. Ĩ, andũ othe a Joseph makiuga nĩ twarĩkani na ũyũ, na magĩthi makĩra ithe nĩ arĩo nĩ nyamũ. Ĩĩ. Kĩndũ matoĩ ma nĩ kũrĩ Ngai wĩigaga mũndũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Tiga gwetha boyfriend kana girlfriend kana side chick kana kĩ. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ Ngai barũthi wĩigaga mũndũ. Nĩguo. Na nĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai, Ngai etagĩrĩra kĩmera kĩu nĩ we kĩrĩa ũrabatara no gũkũrana no gwĩtĩkia nĩ ihinda rĩaku. Ndũkarore mwaki barũthi, ndũkarore ruo, Ĩĩ. ndũkarore ndwari, ndũkarore acio marakwarĩrĩra, Ĩĩ. ndũkarore rũgendo rũu ũragerera. Maime matũ. Maime matũ, haleluya. Thĩna witũ nĩ gũthikĩrĩria mũno. Makanda mazeka. Ĩĩ. Maime matũ. Tia kũmahe matũ mũno, Aha. tondũ the more ũramathikĩrĩria, Ĩĩ. Noguo marakũraga ngoro, noguo maragũthika hĩndĩ ĩyo nĩguo magũthimaga ithandũkũ kana nĩ ũkũiganĩra. Ũngĩmenya ũrĩa maroiga, tiga kwenda kũmenya. Hallelujah. Tondũ ũngĩmenya, Ĩĩ. Ona kĩrĩa gĩatũmire magũkirĩre rĩ, Ĩĩ. nĩ Ngai watũmire magũkirĩre, tondũ ũngĩamenyire kĩrĩa mabangaga, Ĩĩ. ũngĩeyũragire matakũragĩte. Na nĩ ũĩ o ũrĩa mararia mũno, ũngĩmathikĩrĩria mũno rĩ, ũtigaga kuona Ngai. Ũtigakuona Ngai. Ĩĩ. Ũkona ruo. Na ũngĩona Ngai mũno, Aha. ũtigaga kũmaigua. Nduonaga andũ rĩngĩ. Rĩu gĩcagũre mwena ũrĩa ũkwenda. Mũndũ acagũre wone Ngai, ũriganwo nĩ andũ. Ĩĩ. Ũthikĩrĩrie andũ, ũranwo na Ngai. That is it, simple. Nĩyo nĩyo thiri thĩinĩ wa Ngai. Ĩĩ. Na haha nĩkĩo ndĩrakenio nĩ Shadraka na Meshaki na Abednego, tondũ Shadraka, Meshaki na Abednego rĩ, matiethire andũ a Babiloni mamathikĩrĩrie ũrĩa kũrabangwo, mamathikĩrĩrie mwaki ũyũ ũhana atĩa, mamathikĩrĩrie mwaki ũrongerwo maita maigana. O merire mũthamaki, ona ruo-inĩ rũrũ, o maithori-inĩ maya, nĩ kũrĩ Ngai ũigaga mũndũ mwaki-inĩ. Oh yes. Mabarothi, Ngai arotũiga mwaki-inĩ. Ngai akire arore mwaki ũrĩa ũthugundĩirwo, arore kĩmwe ũndũ kĩrĩa ũbangĩirwo, arore bũrũri ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, ma ahithe andũ a Kenya thĩinĩ wa mwaki. Oh yes. Gũkũ tũrakegaga ciana, barothi. Ũgacũthagĩrĩrio. Gĩkĩrĩ o mwaki-inĩ. Ai. Haya, no arathi na Nĩkĩ mbere. arorora mwaki-inĩ handũ ha hĩ? Hallelujah. Ngai arotũiga, barothi. Hey. Ma Ngai arotũiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai angĩtũiga ona gũkũ bũrũri wa Kenya, bũrũri wa Kenya gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, barothi. True. Na tũtirathama. Nĩ twarega gũthama Kenya. Wa, tũtirathama. Tũtirathama, barothi. Ĩĩ, onokorwo nĩ kumagara nĩ tũthiĩ tũgĩre thũgũrĩ, tũcoke bũrũri ũyũ witũ, tondũ Ngai nĩ aratũitha. Tũrathiĩ gũtahia. Hallelujah. Tũgacoka. Mwathani he moko ma gũtahia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Atĩ tũtirathama gũkũ tondũ wa thĩna na tondũ wa maũndũ ũrĩa maikarĩte, tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhithaga mũndũ ruo-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũhithaga mũndũ ndwari-inĩ. Kwĩna ndwari na agatũhitha. Barothi, nĩ andũ igana woi makuire nĩ COVID-19? Andũ marĩ ngumo, andũ meigweta. Andũ marĩ indo. Andũ marĩ indo. Andũ marĩ na mũtũrĩre mwega, no Ngai agĩkũhitha thĩinĩ wa COVID-19. Thĩinĩ COVID-19 no nginya ĩngĩokire. Ati kũhonoka ahonokete Ah, mũno. ah. Mũtiũine nake mũno. Aca. Ona ũikara ũkĩhahũkaga no Oh arĩ my God. akũhithe. No arĩ akũhithe. Ngai arotũhitha. Ma Ngai arokũhithĩra family, Ngai arokũhithĩra wĩra waku, Ngai arohitha mũtũrĩre waku ruo-inĩ rũu ruothe. Kĩndũ kĩa mbere kĩngenagia, Danieli matigana gũthikĩrĩria andũ, Shadraka matigana gũthikĩrĩria andũ. Thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ gũthikĩrĩria ruo, nĩ kwĩrorera ruo na gũtegera ruo moko maitũ harĩa tũtoĩ. Thĩinĩ wa ruo rũu Ngai nĩ agwĩtĩkĩria tũingĩre, no na twĩkĩtĩkĩria tũingĩre, ma no agũtũgitĩra. Tabotige. Koguo nĩ harĩ ruo mũndũ arabatara gũkirĩrĩria. Nĩ kũrĩ ruo, barothi. He ruo Ngai abataraga ũkirĩrĩrie wĩ thĩinĩ. Koguo menye menya rũmĩrĩri ũngĩhunjia mundu thekera gwakwa agĩthikĩrĩria rigwo atĩrĩ, no acha tigana na kĩhunjo kĩu. He ruo mũndũ atagwo nĩ gũkirĩrĩria. Barothi, he ruo wagĩrĩire gũkirĩrĩria. Na he ũtagĩrĩirwo nĩ gũkirĩrĩria. Na he ruo ũtagĩrĩire Nĩ wega gũkirĩrĩria. mũndũ akũrane. Mũndũ akũrane. Tondũ mũndũ wĩ season-inĩ ya ruo, Ngai agĩũka gwĩka wega no nginya arũgerere. Mũtumia, barothi rĩ, nĩ oĩ ndikana nĩ ũrathiĩ ũkaingĩra labor ward, nasi nĩ mathiaga kothi ĩho ya njino, nasi meho. Na andũ acio no matuĩke hunjia. Nurse. Nasi nĩ ahunjia. Tondũ nĩ makenagĩrĩra ruo mũno. Kwanja makwĩraga atĩrĩrĩ, magũcinũraga hau, magakwĩra tware nawe, yani makũrumithanagia na ruo rũu wĩri thĩinĩ wa ruo, magakũingĩria ruo-inĩ rũu, no nĩ maramenya atĩrĩrĩ, ruo-inĩ rũu rĩ, he gĩtheko kĩraumĩra. Ũtamaka nasi akenaga mũtumia agĩa ruo. Imagine atĩ ũngĩaga ruo no nginya gũtheca cindano. Koguo kũrĩ andũ me ruo-inĩ rwa Ngai, tondũ ruo rwa Ngai rũciaraga gĩkeno, barothi. Tige atĩ angĩaga ruo no nginya thecwo. No nginya thecwo cindano. Ta imagine we mũtũrĩre-inĩ ya ruo. Ndũragerera ruo, ũbindwo thecwo cindano, tondũ kĩrathimo kĩrĩa kĩroka gĩgoka kwĩroragĩrwo tuoka kuona kana no matiũ ruo rũrĩa ũragereire. Matiũĩ process yarĩ life and death. Twathiĩ cai wa kana. Na kĩrĩa kĩngenagia, mũtumia akuaga mwana e wika, no aciarwo nĩ wa andũ othe, andũ othe nginya kanitha mamwĩraga congratulation. Tũtingĩgũteithia ruo. Na matingĩgũteithia ruo, na hĩndĩ ũrarĩ na ruo kũrĩa nginya Na nĩ ruo marakwaragĩrĩria. Rwa mũtumia nĩ rwake wike. It is you alone. Mũthuri Barothi nginya atarĩ ho. Nĩkĩo Ngai ahenanirie kanitha na mũtumia. Mũthuri nĩ kũhenania ahenanagia. Mũthuri aumagaragia mũtumia kaba amũnengere uba kana amwethere mũtumia ũngĩ, amũtware kĩ, amũtware thibitarĩ. Agaikara hau nja taxi-inĩ wĩnjeteire kĩmwana. E hau nja etagia kwanja, okorwo no acoda etagia soda na kĩrĩa, no no thimũ oyaga harũ nĩkĩ wĩkũ ndigĩ kwagire ĩ ndĩ haha njetereire maitũ ndaragĩciarwo tarĩ we ũraciara. No mũtumia kũrĩa thĩinĩ rĩ, aroria ruo rĩ rũkuma kũ, aroria ruo rĩ rwa gũciara kĩoneki rĩ, baruthi rĩ, gĩkuma kũ. Mũgĩkũyũ akiuga gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga hega, atĩ andũ angĩ maciaragĩrwo mwaki-inĩ, kĩoneki kĩngĩ gĩciaragĩrwo mwaki-inĩ, andũ matoĩ kwa baruthi, nĩgetha mone baruthi haha akinyĩte wĩgũrĩre kamũgũnda kaumire rũhiũ gũthiĩ igoti-inĩ ndirĩa kariganĩrwo. Ĩĩ, by the way. Ndikariganĩrwo kwa barũthi he rũhiũ rũkoragwo igoti-inĩ nginya ũmũthĩ. Ona angĩgũra mburoti tigana nani. Ĩĩ, nĩ gũciarithio ruo-inĩ, rũhiũ rũgathiĩ igoti-inĩ tondũ nĩwaregire gũthiĩ na mũtwe ũrĩa ũrĩa wendaga gũthiĩ naguo. Ndingĩrũĩra ĩyo na ndũĩre ĩngĩ. Aha, hapana. Kengie na yakwa. Ĩĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Na nĩ Jesu. wega andũ mamenye o ũrĩa kĩoneki gĩaku gĩ kĩnene, noguo ruo rũingĩhaga. O ũrĩa ciana ci mahatha, noguo ngarama ĩ nene. O ũrĩa kĩoneki gĩaku mwana akĩrĩtie kiro. Nĩ njũĩ ndĩraririkania atumia handũ hatarĩ hega, no nĩ wega arĩa ithe witũ mũndekere. Ĩĩ, tondũ mũtumia angĩthi ageruo nĩ kũrĩra arĩraga nginya atũmanaga mahoya, na arĩ korwo he mũndũ ũngĩndirikana, mũtungatĩri, ndirĩ na ruo, nĩ ndĩrabatara ruo. Na haha nĩho ndakwĩra kũrĩ andũ marabatara ruo rwa Ngai. Hau ũraigĩrĩrwo igenyo barũthi, hau ũrarumwo nĩ gũtungatĩra Ngai, hau ũrona ndũrĩ mbere na ndũrĩ thutha, kenerera ruo rũu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kenerera ruo rũu tondũ nĩ rũgũciara kĩrathimo. Hau nĩho Ngai agitagĩra andũ ake, hau nĩho Ngai, oh my God, aigagĩra andũ ake barũthi. Mũtumia nĩ Ngai ũtũigagĩra aingĩrio labour ward, ti wa ndagĩtarĩ. Ndakwĩra. Ndagĩtarĩ amũrumaga ũrĩa kwenda, ona ndarĩ na ruo agoka akamũkang'a akamũkang'a cindano. Mũtumia athiĩ gũikara thĩ akerwo, "Mama, unakaa nini? Simama." Nginya akoria atĩrĩ, "Kaĩ ndĩ kwa Waing'a?" O kũu kwa Waing'a rĩ, nokuo mwana aciaragĩrwo. Ona nĩ wega matwĩre mahoya marĩa mahoya me kũu mera Ngai heruo, woi baba, heruo, ndũhe ruo baba. Kũrĩa ndũngĩthiĩ thibitarĩ. Tunyongerere ruo. Ah, ah, yeah. Arĩa angĩ makiuga, "Baba, ndathima." Atumia a labour ward maugaga, "Narĩ korwo Ngai wanyongerera ruo." Thimũ akahũrĩra mũhunjia wao thimũ, "Mũhunjia, ndũhoe ruo rũke." Imagine. Ũgetia ruo. Ugetie ruo mũhunjia kamũiria mahoya makinyĩte, ndagĩtarĩ ahana cindano. Tondũ nĩruo rũrabatarania hĩndĩ ĩyo. Agakuongerera cuba ng'ima ya maĩ ta atarĩ na tha, no ndagĩtarĩ ũyũ nĩ aramenya ruo rũrũ ũragerera he kĩndũ kĩrĩciarĩka, he mĩtheko ĩriuma thĩinĩ wa ruo. Ũguo nĩguo Ngai akoragwo ahana. He ruo atũingĩragia, he ruo etĩkagĩra tũingĩre thĩinĩ wa ruo barũthi, he maithori Ngai etĩkagĩra tũingĩre thĩinĩ wamo, akareka andũ makwarĩrĩre, akareka andũ makũrume, akareka ũteo nĩ mũthuri, akatũma ciana igũkane, agatũma ciana ihane ta ciora, no thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio agagwĩkĩra rwĩmbo rwerũ. There is no testimony without a test. Oh, yes. Gũtirĩ ũira hatarĩ magerio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩ mũndũ wa Ngai agĩrĩire kũmenya barũthi, ti ruo ruothe rũrehaga gĩkuũ, ruo rũrehaga kĩrathimo. Ruo tũraria thĩinĩ wa ruo, na ndĩrenda kwarĩria ngoro iria iraigua harĩa niĩ nginyĩte. Na ndĩroria Johana Mũbatithania oririe nginya Jesu, ĩ ta niĩ mũrie Jesu ũcio, kana nĩ ũrĩa ndabatithirie, kana nĩ ũngĩ ũgoka? Kana nĩ ũrĩa wakinyio nĩ mũtũrĩre handũ barũthi, ũkona ta ũtahonokete wega, kana ũkona ta ũtarĩ na Ngai? Ĩĩ, ũgathikĩrĩria ũkaigua, Ũgakira ũguo ũkauga, "Niĩ nĩ ngwĩringĩra kĩama harĩa gwakinya." Ona kũngĩikara ũguo mĩaka 30, ũgakirakira mĩaka 40, mĩaka 45, niĩ reke ndĩringĩre kĩama. Ũtanamba kwĩringĩra kĩama, kũũrana mahinda ma Ngai. Biblia iguaga, "When the time is due, I'll make the everything beautiful or happen." So ha mũndũ wa Ngai nĩ agĩrĩire gũkũrana atĩ kũrĩ andũ Ngai arageria ruo. Ngai akirire ũguo, kĩrĩa gĩateithirie Shadraka, Meshaki na Abednego nĩ gũkũrana mahinda. This is, I believe this is my time. Koguo rĩ, my time is now. To nginya ngorwo ngĩtheka nĩgetha atĩ njuge mahinda makwa nĩ maya. No ngorwo ndĩ haha na ndĩna maithori maingĩ mũno, tokorwo tũthikĩrĩrio wĩ gĩtanda-inĩ, no Ngai nĩ gũkũhitha akũhithĩte kũu. Imagine. Kũrĩ ũru ũngĩrokire. Ngari ĩngĩ gakũgaragareirie barabara, arakũhitha tu. No no hutio hani, wĩhithe handũ. Hanini. Akũgite, akũhithe nĩgetha akwehererie Barũthi. thĩna ũngĩrokire. Mũtumia labour ward harĩa akirĩtie ũguo, nĩ onaga nĩ Ngai ũkoragwo amũhithĩte, tondũ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩkoragwo ho nĩ ta haha Shadraka, Meshaki na Abednego, Ngai akirire athire kwaria. Kĩrĩa mũndũ agĩrĩire kũmenya, it is my time, I believe it is my time. Ndũkarore situation. Mũtumia amenyaga it is my time thĩinĩ wa ruo. Aigua ruo haha mahĩndĩ, akaigua ruo ndiĩ kana mũtumia ũkoraga nginya anyitĩte mahĩndĩ, anyitĩte akiuga, "Woi mama." Athiĩ gũikara thĩ akerwo nĩ ndagĩtarĩ, "Amuka, nini wewe unafanya?" Athiĩ kĩoro, arutagwo kĩoro na watho wa 110 wanyita, akĩrwo, "Unataka kuangusha mtoto kwa choo?" Ndagĩtarĩ aya matimũbĩbaga, no ndagĩtarĩ nĩ mamenyaga atĩ mwana ũyũ nginya akũrane mahinda ruo rũrũ thĩinĩ wa ruo ũrabatara ũmenye, this is my time in this pain. Thĩinĩ wa ruo-inĩ rũrũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũciarĩka. Isaia yugaga atĩrĩrĩ, I the Lord, nĩguo Biblia yugaga thĩinĩ wa Isaia atĩ I the Lord ndingĩsababisha ruo hatarĩ ũndũ mwerũ ũraciarĩka. Ũguo nĩguo Ngai augaga thĩinĩ wa Isaia, atĩ ndingĩsababisha ruo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ hatarĩ ũndũ mwerũ ũrekĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No kũrĩ andũ maremirwo nĩ gũkũrana mahinda, barũthi. Ĩ, ruo nĩ rũrũ nĩguo karuo. Biblia iugaga thĩinĩ wa Isaia atĩrĩrĩ, mũtigakorwo mwana ciana iria iria ngĩgu ciakinya hĩndĩ ya gũciarwo nĩcio njĩra ya kũingĩra, no itiũĩ njĩra ya kumĩrĩra, atĩ mwana ũcio nĩ akinya gũciarwo no ndũĩ hĩndĩ ya kumĩra. Mũndũ wa Ngai, kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ wa ruo rũu, you believe it is your time. Shadraka, Meshaki na Abednego maugire atĩrĩrĩ, ona korwo mwaki wongererwo maita 7, we believe this is our time, Ngai witũ amenyekane. O hĩndĩ ĩno mũcambĩte, o hĩndĩ ĩno mwĩ ruo-inĩ, o hĩndĩ ĩno mwĩ kĩeha-inĩ, o hĩndĩ ĩno mũrarĩrĩrwo, hau nĩho Ngai okaga agekĩra ũira, hau nĩho Ngai okaga agakũrutĩra ũira. Na ũira wa Ngai ndũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhitha. No mĩa ũira wa Ngai, Ngai ndokaga akauga ũyũ nĩ ũira wakwa. Ngai atũmaga thũ ciaku irute ũira. Barũthi, ruo rwa Penina nĩ ruo rwatũmire etware kĩgongona-inĩ wika, agĩtiga mũthuri wake Elikana, na ndaigana gũthikĩrĩria Penina. Augire, "Penina, your time is over. I believe it is my time now." Agĩthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Athi nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, akĩra Ngai, "Niĩ nĩ ni mũtumia ũrĩa wathĩnĩkĩte, niĩ nĩ mũtumia ũrĩa wĩna ruo." Akiuma kũu arokeirwo nĩ mũtungatĩri wao na gũtirĩ kĩndũ kĩ ruo. Arokeirwo nĩ mũtungatĩri wao ta ndubia rũcinĩ, na nĩwamenya ndubia rũcinĩ nĩ ĩtũmaga mũndũ aigue mũtwe wĩ mũritũ. Nake Eli arokeire mũtumia wĩna ruo, akĩmwĩra, "Hana, ũgũtũra ũnyuaga njohi nginya rĩ?" Mahana agĩkira na ruo, akiuga, "Narĩ korwo mũtungatĩri witũ amenya niĩ nĩ ni mũtumia ũrĩa ũtũrĩte athĩnĩte. Tiga kũnjoya ta mũtumia mwaganu, tiga kũnjoya ta mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka. Nĩ ruo rũnginyĩtie haha nginya ciugo igathira thĩinĩ wa kanua-inĩ gakwa." Nĩ kũrĩ andũ makuirwo ũru nĩ gwetha Ngai. No mũndũ wa Ngai ũtana compromise thĩinĩ wa ruo rũu, ma Samueli nĩ araciarĩka, barũthi. Na Samueli aciarĩka, Penina ndaiguĩkaga rĩngĩ. Samueli aciarĩka, gũtirĩ ndeto ciaku ciaragio rĩngĩ. Nĩ kanua gaku kagĩaga ũira wa kumbũra Jesu nĩ Mwathani. No mũthĩ Ngai arotũma kĩama kĩmwe gĩgũkiria Penina. Penina ndabataraga ciama 30, abataraga kĩmwe. Kĩu. Ĩ, kĩrĩa kĩngenagia, barũthi, ruo rwa Ngai tiwe wĩraga andũ nĩ wĩkĩirwo. Aa. Nĩ kuona mona. Mũtumia tiwe wĩraga andũ nĩ agĩa mwana, nĩ mwana waragia na ndagĩtarĩ magakwĩra, "Now you have a bouncing baby girl or bouncing baby boy." Eh? No, he mũrata witũ nawe agũthĩirwo kaxio o hĩndĩ ĩno twekĩte ũũ rĩ, o ithuĩ no ithuĩ twatangathia mĩtambo-inĩ, bouncing baby boy. Boy. Nĩaumĩra. Ũguo nĩguo Ngai ekaga maũndũ. Hĩ, kĩũndũ Ngai arehaga, barũthi, tondũ ithuĩ ithuothe tũkorwo twĩ a living testimony. Amba ũtige kũrora testimony ya andũ arĩa angĩ, rora testimony ĩrĩa Ngai arenda gũgwĩkĩra. Ta rĩu mũndũ ũkũĩ mũtũrĩre waku, mũtũrĩre na ndĩmaheaga tũragano twaku, mũthomi wa ngathĩti, na nĩ ngathĩti ciene ahoyaga, athiaga magũrũ kĩratũ gĩkainama. Arĩ na gakari ka xio anguaga nako, arĩ gatwarĩkagia studio kangua nako. Na andũ kwarĩ hĩndĩ ya COVID-19, ũkanyandĩkĩra marũa ma kũhetũka kĩrĩa na andũ kagũthwo rĩ, ona twaheanaga ndũmĩrĩri kagũthĩrwo na gũkũ na kagũthĩirwo na gũkũ. Ngai akirire nginya kagũthwo, na korwo gatiagũthirwo, barũthi, ndũngĩrĩ ngari. Ah, nĩ ruo rũu rwa kũgũthwo rwatũmire gũciarĩke kĩndũ kĩega. Ũngĩrĩ na kaxi ũkauga kongererwo magũrũ. Tiga kũiganĩra na kĩrathimo kĩmwe, mũndũ wa Ngai. Ndagũthaitha, thĩinĩ wa ruo rũu, thĩinĩ wa kĩeha kĩu, ah, ah, ona okorwo mũthuri nĩ agũtigĩte, ndanathi na higo, ũngĩmakio ũngĩkorwo mũthuri araumagaria na higo. Angĩkorwo njĩraga andũ, niĩ korwo ndĩ mũtumia, mũthuri wakwa no agere ruo rũingĩ mũno, tondũ angĩraraga nja ngamũhe wiki 2, tondũ wa mbere ndanathi na higo. Mũndũ ũyũ tuonana nake na magego 26, tondũ 6 nĩ arakũrĩtwo nĩ njohi, kana 6 nĩ agũthĩtwo ngundi haha, acoke anjĩre ndakũnyenda, acoke anjĩre ndarĩ na bata nani, acoke anjĩre ndakwenda gwĩtanio nani, ndĩyũrage ingĩrega ngima yake na yakwa. Baruthi, eke ngwĩra na tina ũru, nĩ kaba kwĩhe thayũ. Eke ujia twamahunjĩrie gĩa kwĩhe thayũ, na nĩ ndĩrenda mũndũ thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu nĩ kũrĩ na gĩkeno, thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu nĩ kũrĩ thayũ. Thĩinĩ wa ruo rwa Hana ona kũhikĩrĩrio Penina, nĩho Samueli aciarĩkire. Na Samueli arĩkia gũciarĩka barũthi, gũtirĩ handũ hangĩ twaiguire Penina agwetwo. Koguo Ngai akũririkana ruo-inĩ rũu rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũririkanaga wa kĩeha. So hĩndĩ ĩyo maikirie Shadraka, Meshaki na Abednego mwaki-inĩ, ndaigana gwĩtetera. Kĩrĩa kĩngenagia nĩ gĩkĩ, maikio mwaki-inĩ makĩigĩrĩra rwĩmbo igũrũ barũthi. Haleluya! Ndakwĩra ruo-inĩ rũu barũthi, goca Jehova. Mũndũ wa Ngai, thĩinĩ wa maithori-inĩ macio, thĩinĩ wa kĩeha-inĩ kĩu, thĩinĩ wa igenyo-inĩ icio, thĩinĩ wa kũnyũrũrio-inĩ kũu, thĩinĩ wa kũmenwo kũu guothe, thĩinĩ wa rejection ĩyo yothe, thĩinĩ wa moritũ macio mothe, thĩinĩ wa operation ĩyo, na menya kũrĩ andũ marekwo operation, igĩrĩra rwĩmbo, igĩrĩra rwĩmbo. Mwathani Ngai agocwo, tondũ thutha wa rwĩmbo rĩ, nĩ kũrĩ ũira ũkuma kanua-inĩ ga thũ ciaku. Thutha wa rwĩmbo rĩ, thĩinĩ wa ruo rĩ, nĩ kũrĩ rwĩmbo ũira ũkũrutwo nĩ Nebukadineza. Nebukadineza purpose nĩ gũkũnina. Mĩbango yothe ya ngoma kana mĩbango yothe ya andũ nĩ gũkũnina, makũhukie, magũthekerere, makũnyũrũrie na mauge ndũrĩ rũciũ rwaku. Makũmenaga na magakũnyũrũria, makuona ũrĩa ũhana, makuona ũrĩa ũtariĩ, makiuga nĩ ũratigirwo, makiuga wĩ single mother, makiuga nĩ wathire Gulf, nĩ wathire rũraya na nginya ndũngĩteithia. Mũndũ wa Ngai, ndwathire rũraya ũteithie andũ, onao nĩ mangĩathire barũthi na ti kwaria ũru. Rĩu anuma atĩ tondũ ndathire Gulf na ũke ũnumage atĩ ndathire mũrĩmo rĩ, kana ũnumage nĩ ndokire gũkũ Nairobi rĩ na ndigũteithagia rĩ, itagĩũkire gũkũ ngũteithagie. Mwathani akumio. Akĩmerire ũtigaga gũtuĩka relevant watiga gũtũma kĩndũ. Waga gũtuĩka andũ. Ũtigaga gũtuĩka relevant waga gũtũma kĩndũ. Ĩĩ. By the way, barũthi, watiga gũtũma. Ngwĩre mana, ndũkarakare. Ũtagĩũkire gũthũkũmĩra andũ anyu gũkũ. Nĩguo. Wĩna family yaku na wĩna rũciũ rwaku. Rĩu rĩ, wathire mũrĩmo kana wathire Gulf kana kũrĩa wathire nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku. Angĩ mathire nĩ tondũ wa nĩ ciana ciaku ciatũmire ume gũkũ. Nĩ ciana. Ũthiĩ ũgethe. Ona ti ciana, nĩ gũteo nĩ mũthuri woragĩra gĩconoko. Amwe nĩ gĩconoko tuoragĩra. Ona aingĩ. Ona angĩ Ti amwe. mũhunjia, ona angĩ mũhunjia wonire akĩona gĩconoko gĩkĩ nĩ kĩanjingĩhĩra mũno nĩ gũtigwo nĩ mũtumia na ndĩ bandĩrĩ, ndĩ mũtungatĩri, reke nyumagare, agĩtiga kanitha agĩthiĩ bũrũri wa kũraya. Arĩ kwenda. Ti kwenda. Na hau nĩho ndakwĩra, mũndũ wa Ngai, thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio mothe, thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu ruothe, igĩrĩra kĩgoco igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Shadraka, Meshaki na Abednego maikio, ũrĩa Paulo na Sila maikio korokoro-inĩ, maigĩrĩire worship, the heart of worship. Cokeria Ngai ngatho thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa ruo rũu ruothe, thĩinĩ wa maithori macio mothe, thĩinĩ wa maithori ona mũrimũ ũcio. Reke Jehova etĩke Jehova Rafa, God our healer. Thĩinĩ wa wagi-inĩ ũcio, mũndũ wa Ngai, ndũkemene, ndũkenyarare, reke etĩke Jehova Jireh, the Lord who provide. Thĩinĩ wa mbara-inĩ icio ũkĩrĩirwo kanitha-inĩ, ũgokĩrĩrwo nĩ mũthuri, ũgokĩrĩrwo nĩ mũtumia, ũgokĩrĩrwo nĩ aciari, ũgokĩrĩrwo nĩ arata, ũgokĩrĩrwo nĩ arĩa makwandĩkĩte, ũgokĩrĩrwo nĩ mĩrimũ, ũgokĩrĩrwo nĩ maithori na kĩeha, thĩinĩ wa maũndũ macio mothe magũkĩrĩire, reke Jehova etĩke Jehova Nisi, the Lord our banner. Ndũgakue ngoro, mũndũ wa Ngai. Rũgama ũmũthĩ uge, "I believe this is my time." Ũrĩa mũtumia ugaga, ona korwo ruo rwaingĩha atĩa, "I believe this is my time to deliver." Haleluya! Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku rĩa kũrigithatha kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu, thĩinĩ wa kĩeha-inĩ kĩu, thĩinĩ wa maithori-inĩ macio. Hĩndĩ andũ magũtiganĩirie, hĩndĩ ĩyo andũ makinyĩte mũico nawe na makarĩkia nawe, reke etĩke Oliver and Omega, the beginning and the end, etĩke Jehova Shama, the Lord in the presence. Tamaka, ndũrabatara andũ acio, andũ a Ngai, ndũrabatara andũ acio nĩgetha ũkinyanĩre. Ndũrabatara mũtumia akĩgĩa mwana ndabataraga mũthuri nĩgetha erĩmba wonde, erĩmba wonde, ndabataraga mũthuri, ndabataraga andũ ao, ndabataraga andũ a gũtirĩ itũũra. ũndũ mangĩmũteithia. Ndabataraga cibũ, ndabataraga andũ acio wĩciragia, ona mũtungatĩri wanyu ndabatara nĩ gaka thĩinĩ wa rĩmba ward. Nĩguo. Na ndio na ũru na ndungata cia Ngai thĩinĩ wa rĩmba ward nĩwe na mũkũmbi. Mũndũ wa Ngai, it is you and your father who is that in heaven. Na tondũ rĩu wĩna nda ya kĩroho, ma nĩwe na Ngai, arĩria situation ĩyo rĩ, arĩria hali ĩyo rĩ, ũmere, "This is my time. I believe this is my time. I believe this is my season." In the mighty name of Jesus. Na njũĩ nĩ ihinda kĩu nĩkĩo kĩngenagia nĩ mũndũ wĩtagwo Joseph aingĩrio thĩinĩ wa njera, ona thĩinĩ wa njera ihinda rĩakinya ma nĩ ataũrire kĩroto. Onawe taũra kĩroto wĩ thĩinĩ wa njera ĩyo ya mĩrimũ, onawe taũra kĩroto wĩ thĩinĩ wa njera ĩyo ya kũmeneka. Baruthi, ũngĩremwo nĩ gũtaũra kĩroto thĩinĩ wa mĩrimũ, nĩ ũgũkua thĩinĩ wa mbara icio rĩ. Thĩinĩ wacio ũngĩremwo nĩ gũtaũra kĩroto, ma nĩ wathira. True. He kĩndũ kĩmwe twahunjirie nawe ngiuga nĩ twarega kumĩra ũtakoro ya ngoma. Iyo. Ĩĩ, tondũ ngoma kũhunjagĩria na agagwĩtia Akwĩra umĩre. Umĩra Ũka. ũtakoro, agakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ wĩtagwo Ndemethio ndatũire rĩ, na we nĩ rwĩmbo rũmwe ũraina rĩ, wĩũ ĩ hakiri, agakwĩra atĩrĩrĩ, we rĩ, tondũ nginya wa mũrima matitũire rĩ, na we nĩ hĩndĩ ũretirwo na kanitha waku ndũkinyĩtie andũ 30 rĩ, we wĩũ? Ĩgakũria we rĩ, andũ arĩa manoka Saudi Arabia rĩ, na amwe matitũraga rĩ, who are you? Na kwanja wĩ kĩboi, kwanja gagwĩta kĩboi. Ona kwanja he mũirĩtu ũrandurire mũno, arĩa marekire accident nĩ ira kana nĩ iyo arakua. Oh, ĩma. Arakua ma. Ona tiga ĩyo, ndĩna kesi ĩngĩ ya tũirĩtu tũngĩ, na nĩ njũĩ no korwo nĩtũratũthikĩrĩria. Nĩ kahe mbica ũronire postĩtwo online ya mũtumia ũrakuire nĩ breast cancer. Tũirĩtu nĩ tũnini, reachire out, tũikaraga haha Rwai. Mamu wao ararĩ kũu mĩaka 13. 13 years. Baba wao akuire last year. Mamu wao rĩu nĩ tũmũteithĩrĩrie nĩgetha mahote kũgĩra mwĩrĩ kũrĩa. Na angĩkwĩ ndaimono ĩ kũrĩa Saudi Arabia, na tũkũhoya tũkũhoera, nĩ tũgũkaga tũhoere andũ a Saudi Arabia. So na Gulf he mũtumia ũngĩ ndahoyagĩra Thursday ĩrĩa ĩngĩ, araumire Gulf ena breast cancer na nĩ kũrota arotire oka gũkũ twĩ kanitha, arandĩkĩrwo nĩ boss yake message, aramwĩra, "Ũhana atĩa?" Na ũmenye ũkorwo na chip na agetwaga chip thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na matinamwĩra harĩa magekĩrire. Na harĩ ndĩrenda gũkwĩra, mũndũ wa Ngai, thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu, barũthi, igĩrĩra rwĩmbo igũrũ. Mũtumia e labor ward ndabataraga andũ. Nĩguo. Abataraga Ngai. Ngai nĩwe atũmaga ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ akinya hau andĩka haha rũthingo-inĩ, "We treat, but God do what?" Heals. Ndagĩtarĩ ũyũ ndio kana ndwanyita kiugo kĩu, ndũrabatara ndagĩtarĩ, ndũrabatara mũthuri kana andũ anyu kana ahunjia. No wakinye kũrĩa thibitarĩ rĩ, ũgakora ndagĩtarĩ akwandĩkĩire atĩrĩrĩ, tũrigitaga "Tũrigitaga, nake Ngai nake Ngai akahoni." Kũu ndũkareke ũndũ ona ũrĩkũ ũgũkinyie mũico. Ndũkareke ũndũ ona ũrĩkũ ũkinyie kĩoneki gĩaku mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ mũndũ ũrathira haha thĩinĩ wa ruo. Ona na bũrũri wa Kenya ũguo hana ma, no tũkũhingũra supermarket. Ona ũguo gwĩ kũritũ, no tũkũhingũra nduka. Ona ũguo kũritũhĩte, ciana citũ no igũthoma, barũthi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No tũgũciara kĩoneki ona kũritũhĩte ũguo bũrũri wa Kenya. Na ndakwĩra, mũndũ wa Ngai, tiga kũina atĩ Kenya ĩhana ũũ no ũũ. Ah, nyũmba ũraikara ĩrĩa ũraikaraga, bwana asifiwe sana, okorwo thamĩte gwaku. Aca. Ona kwagĩa maandamano, Hapana. ona magoti mambata ii, reke ngwĩre, mũndũ wa Ngai, ndĩrenda wĩtĩkio ciarĩke thĩinĩ waku, na nĩkĩo ndakwĩra uge, "I believe this is my time." Ona korwo kwaritũha atĩa, ona korwo gwaikara atĩa, mũndũ wa Ngai, ndũrabatara andũ, ndũrabatara. Onawe ũrathikĩrĩria wĩna, onawe ũrathikĩrĩria wĩna thibitarĩ, reke ngwĩre, we serve Jehovah Jehovah Rapha, God who healeth. Ndagĩtarĩ makwandĩkagĩra, "We treat, but God healeth." Koguo ndũgetĩkĩra. Haha nĩho Sadia Kameshe na Abednego, no ngorwo na ta metire Danieli. Danieli ndarĩ hamwe nao. Danieli nĩ ahotete gwĩtetera hanini. Thoma kiugo kĩu wega mũno. Danieli atetete arĩ kwa mũthamaki. We ici brother iria aya atatũ magĩikio mwaki-inĩ rĩ, we Danieli arĩ kũrĩa State House. Ona ũguo gũthiaga kũrĩa andũ mathiaga kũrĩa State House gũkũ tũkĩhũrwo rithathi cia magũrũ. Of course. Bwana apokee sifa Kũrĩa sana. maingagĩrwo ũguo. Mathiĩ Nĩ kũrĩa Danieli. Na mathiĩ kũrĩa magakũnjũrĩrwo nĩ mũkũnjũri. Nona mathiaga na Danieli. Danieli arĩ o kũrĩa, no Shadraka na Meshaki me Abednego na matingĩririkana. Ona hĩndĩ ya hunjia tũrathire State House rĩ, no ngora iguire twatetera mũingĩ, no nga tũraugire nĩ tũkwenda tũhoe tuge atĩrĩrĩ, gwĩ thakame yaitĩkire Gĩthũrai, gwĩ thakame yaitĩkire kĩrĩa tũraririkania nĩ Antichrist. Bwana apokee sifa sana. Nĩ tũraririkania Antichrist, ũraririkana ũguo? Nĩ rĩu rĩ, nĩ kũrĩ andũ mahana Danieli, barũthi, makinya kũrĩa kũnene matiririkanaga Shadraka, Meshaki na Abednego, matiririkana. Nĩho ndakwĩra, Biblia yugaga kwĩrĩgĩrĩra mũndũ wĩ mũrume. Shadraka, Meshaki na Abednego makimenya tũtirabatara Danieli, reke Danieli tu aikare kũu State House, no ithuĩ haha tũrabatara Ngai. Na hĩndĩ ĩyo maikirio mwaki-inĩ, o ta ũrĩa wĩikĩtio mwaki-inĩ, o ta ũrĩa wĩikĩtio ndwari-inĩ, o ta ũrĩa wĩikĩtio maithori-inĩ. O ta ũrĩa wĩikĩtio kĩeha-inĩ, o ta ũrĩa wĩikĩtio gũcambio, kũigĩrĩrwo igenyo, o ta ũrĩa wĩikĩtio wagi-inĩ, o ta ũrĩa wĩikĩtio maithori-inĩ, o ta ũrĩa wĩikĩtio kĩeha-inĩ, ũguo nĩguo Shadraka, Meshaki na Abednego makorire nĩ maikio thĩinĩ wa mwaki. No thiri ĩhaha, mũndũ wa Ngai, mũndũ wa baba, mũrata wa Mwathani, maũndũ matatũ marĩa ũrabatarania na njĩra nene mũno. Wa mbere nĩ kũ believe, gwĩtĩkia. Nĩ kũrĩ tofauti ya faith and belief, kuamini na imani. Haha nĩ akwĩra ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo amini, ti imani, amini. Mũtumia etĩkagia nĩ ndĩagĩa mwana, na nginya agĩtĩkĩra gũthecwo cindano ya ruo, ndaretĩkĩra nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, arenda gũciara mwana, arenda kũgĩa mwana, tondũ nĩoĩ hatarĩ ruo gũtirĩ kũgĩa mwana. Na mũndũ wa Ngai, ndagũthaitha, ona angĩkorwo wĩna wĩtĩkio mũnini, ĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ ruo rũrũ rũtirakũnina, atĩ ruo rũrũ rũtigũkũnoa, ruo rũrũ rũtigũkũraga, na ruo rũrũ rũtigũgũkinyia mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hapana, mũndũ wa Ngai, mũtumia, ndũkeyũrage, ndũkorage ciana atĩ tondũ mũthuri nĩ athiĩ. O towe single mother, we have many single mother ona thĩinĩ wa Biblia, ona hĩndĩ ya Jesu Kristo. Mũthuri wa Mary Magdalene arĩ ũ? Bwana siwe sana. Njĩra mũthuri wa Mary Magdalene arĩ ũ, barũthi? Ndimũĩ wega. Hatirĩ Biblia ndĩtwĩrĩte arĩa kũu. Ti kuga atĩ mũndũ akũnyarare tondũ ndũrĩ mũhiku. Ah, ah. There is God who is at in heaven. Rĩngĩ ruo-inĩ rũu nĩruo Ngai arenda ũkinye harĩa korwo ndwagĩire kana kau, ndũngĩrĩ na bata wa mũtũrĩre. Korwo ndwateirwo nĩ mũthuri, ndũngĩrĩ na bata wa mũtũrĩre waku. Shadraka, Meshaki na Abednego korwo matiaikirio thĩinĩ wa mwaki, Ngai ndangĩonekanire, mangĩatũrire manyararĩkĩte. Ũnyararĩkĩte tondũ ndũretĩkĩra gũtorania wĩ thĩinĩ wa mwaki. Shadraka, Meshaki na Abednego nĩ maugire atĩ ona Ngai witũ angĩaga gũtũruta mwaki-inĩ ũyũ, nĩ tũĩ nĩ tũkuma. Na haha nĩ ũndũ akwĩra mũndũ wa Ngai, ona ũngĩrumithanio na Ngai waku, ona ũngĩrumithanio na ũtungata waku, ona ũngĩrumithanio na ciana ciaku, cokeria Ngai ngatho. Nĩ kũrĩ atumia matarĩ ciana, na atumia arĩa matarĩ ciana, ndũkemene na ndũkerume na ndũkenyarare. Nĩ kũrĩ Ngai ũkaga wa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngai nĩ arekaga Hana manyũrũrio, Ngai nĩ arekaga Hana macambio, Ngai nĩ arekaga Hana manyararĩke, Ngai nĩ atũmaga Hana oneke ndarĩ kĩene. Ũcio Ngai nĩwe tũtungatagĩra, ũrĩa ũrutagia nditi, nĩ etĩkagĩra thũ ciambe ibange. Rĩu ona ũngĩkona biacara ndĩhanyũka, tiga bunjo, tiga kuga nĩ ũkũmĩhingania, tiga kwĩmena, tiga kwĩnyarara. Nĩ kũrĩ Ngai wetagĩrĩra maũndũ maya mothe. I wish mũthenya ũmwe Ngai no atũcenjanie tũtuĩke atumia tũrĩ athuri, na tũgĩe mahu, na tũthiĩ rĩmba wondi, tũtingĩkanyarara atumia rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Kai. Angĩkorwo inyuĩ mũgeragĩra karuo ka thikũ 7, mũgũtũra mũinaga ngumo atĩ ndiarĩ maĩ rĩa ithinga. Bwana asifiwe sana. Ndĩrĩ o mũhonoku, barũthi? Ndĩrĩ o mũhonoku, ndigwĩte no inyuĩ mũthiaga rita rĩrĩ. Once. Na hau nĩ ũgũtũra wĩtĩagĩra mũtumia atĩ ndiarĩ maĩ rĩa ithinga. Mũtumia agĩaga kana ka mbere, akagĩa ga kerĩ, akagĩa ga gatatũ, akagĩa ga kana, akagĩa ga gatano. Mũtumia ũrĩa witũ mũrathime wa Uganda rĩ, ena 40. Na nĩ ndakwĩra, mũndũ wa Ngai, ndũkanareke gũkinye handũ ũreke ruo rũtũme wĩmene, ndũkanareke ruo rũtũme wĩnyarare, ndũkanareke ruo rũtũme wĩagĩre bata wa gũtũra muoyo. Ĩtĩkia, this is my time. Ĩtĩkia, this is my season. Ĩtĩkia o nĩguo Ngai angĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũceraga nawe mwaki-inĩ. Barũthi, ndagĩtarĩ ndaingĩraga nawe ruo-inĩ, no Ngai nĩ aingĩraga nawe ruo-inĩ. Shadraka, Meshaki na Abednego, Danieli ndaingĩrire nao mwaki-inĩ, aikarire kũrĩ anene, no Ngai we Jesu Kristo ma nĩ aingĩrire thĩinĩ wa mwaki. Mũndũ wa Ngai, ndũkũingĩra mwaki-inĩ ũcio ndũrĩ wika, ruo-inĩ rũu ndũrĩ wika, kĩeha-inĩ kĩu ndũrĩ wika, maithori-inĩ macio ndũrĩ wika, gũcambĩrio-inĩ kũu ndũrĩ wika, ona gũcererwo kũhika kũu ndũrĩ wika. Bwana asifiwe sana. Oh, yes. Wenda kũnjia Ngai nĩakwĩte tondũ nĩ ũcereirwo kũhika? Hapana. Ndũrĩ wika. Hey, Ngai arenda nĩgetha hĩndĩ ya gũkũhe mũthuri ũmũrũmie ta kĩhuma kĩa ritho. Bwana asifiwe sana. Amen. He ũndũ Ngai akiraga ũguo ũguo wonaga process ya mũtumia akĩthiĩ, na kũrĩ andũ mathiaga process ya gũthĩnjwo, ya CS, na ndĩũkaga wega, andũ a Ngai, ti njega ya kũganwo kĩndũ gĩtagwo CS. No rĩrĩ nĩrĩo ihoya ndakũhoya. Ũndũ wa mbere ndakwĩra, ĩtĩkia mũndũ wa Ngai, ĩtĩkia tiga nganja, ĩtĩkia tiga kwĩmena, ĩtĩkia tiga kwĩnyarara atĩ no ũrũgame. Uga ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ ndikũrũgama ithenya rĩa bamĩrĩ itũ. Onokorwo nĩwe last born, onokorwo nĩwe ũtathomete, onokorwo nĩwe ũtarĩ rũciũ rwanyu, o we ũgereire ruo-inĩ, no we ũkarũgamia bamĩrĩ yanyu. Na ndakũhoera ũtugi ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I release that grace. Ona angĩkorwo tiwe first born thĩinĩ wa family, may God make you to become the voice of your family thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkemene na ndũkeringithanie na arĩa angĩ. Ruo-inĩ rũu ũreke gũciarĩke family yanyu, ruo-inĩ rũu ũreke gũciarĩke gĩtheko kĩa gĩkeno kĩa family yanyu. Kũrĩa kwarĩ gĩtheko, Ngai arehe mĩtheko. No ũthekererwo, Ngai atũme ũtheke. Ũguo nĩguo ekire kwa Hana. Na so hana ndĩra mũndũ wa Ngai, please, harĩa ũkinyĩte tokĩra wĩribaribe, Mwathani akũhe hinya tondũ ndũrathira. At believe this is your time. Ũndũ wa mbere nĩ gwĩtĩkia, ti wĩtĩkio. Niĩ ndirakwĩra ũhoro wa faith, ndakwĩra ũhoro wa kũ believe, tondũ Jesu augĩte mũngĩkorwo na wĩtĩkio ũigana mbegũ ya haradari. Rĩu ndĩenda ũhũthĩre na wĩtĩkio ũcio, ũtige gwetha wĩtĩkio. The little faith wĩ nayo, ũ believe. Jesu akinya Bethany rĩ, akinya no Biblia yuga, "And Jesus wept." Nake Jesu akĩrĩra akinya Bethany. Akinya Bethany arĩra rĩ, andũ makĩrigwo Jesu arĩra nĩkĩ. Akĩmera, "Nĩ niĩ gũkua, nĩ niĩ ũhoro wa ma, na nĩ niĩ muoyo." No arĩrire nĩ tondũ wa andũ kwaga gwĩtĩkia. Ndaria ũmũthĩ, through wa wĩtĩkio, gwĩtĩkia gwaku no ũtuĩke kĩrĩa Ngai witũ endaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Through wa gwĩtĩkia kwa Joseph, atuĩkire mũthamaki kana mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. So mũndũ wa Ngai, ndũtige kwĩmena nĩ kũrora your background, kũrora kũrĩa ũciarĩtwo, kũrora kũrĩa umĩte, kũrora arĩa mathomo maku, kũrora arĩa mwĩtanĩtio nao. Ngai witũ ndatĩagĩra andũ ma maũthĩ. Erire Samueli, "Nditĩagĩra andũ maũthĩ," tondũ Samueli atĩa nginya ndungata. Wahota gũkorwo na mũhunjia ũratĩĩra acirika maũthĩ, no Ngai witũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Barũthi, Ngai witũ ndaroraga kĩrĩa tũroraga. Ngai witũ ndabaraga kĩrĩa tũbaraga. Ngai witũ ndaroraga kĩrĩa we wendaga kũrora. We Ngai witũ kĩrĩa endaga ma nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. You can make it, my brother. You can make it, my sister. You can make it, my friend. You can make it, man of God. You can make it, my brother. Ona biacara ĩyo, nĩ kũrĩ na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Etagwo Jehova Jireh, the Lord who provide. Tiga kuonia Ngai njĩra ĩrĩa kũgera. Ah, ah. Ngai Kuona rĩ, tarigirwo nĩ njĩra. Aca. Nyoka no mũtarĩrie. Kwanja mũini wa rwĩmbo araugire atĩrĩrĩ, atĩ no eterere Ngai mũrango agere ndirica. Mwathani ndageraga njĩra ĩmwe, atĩ no mweterere mũrango agere ventilation-inĩ. Ona kana kwa ng'ombe gũcomokera na kũu kageti karĩa comoka. Nĩ imagine Ngai wetereire Ngai akũrathime na biacara, agacomokera kwa ng'ombe, ũkarĩithia ng'ombe cia ngirĩndi igoka kwĩrorerwo nginya nĩ andũ a kĩrĩ. Akaumĩra thĩinĩ wa ngandania, akaumĩra thĩinĩ wa ngũkũ, akaumĩra thĩinĩ wa gav, akaumĩra thĩinĩ wa house girl. Kaimũ ithuĩ ũrĩa wateithirie Naamani rĩ, he was a house girl, na nĩ kũu house girl nĩkuo Ngai aumĩrĩire. Ngai nĩwe ũĩ njĩra ĩrĩa kũgera akumĩrĩria mũndũ wa baba. Ngai nĩwe ũĩ njĩra. Tiga kuonia Ngai njĩra. Nĩ njũĩ nĩ ũhoeirwo mũno, ũgetio ngũkũ mũcinga, ngũkũ ĩtagwo ta mũcũnũ. Ahunjia rĩmwe nĩtũhĩngĩcaga ng'ondu cia Mwathani. Mũhunjia akũhoera akona ngamahoya matiraingĩra, gĩũke na ngũkũ mũcũnũ. Nĩ njũĩ nginya ũhoete na kando, ũkahoya na cumbĩ, ũkahoya na igata, hakuhĩ ũhoe na iria imata, no ndũgakinye mũico. Mũndũ wa Ngai, I'm here to assure you ati believe this is your time. Believe God will enlarge you. Believe atĩ Ngai witũ nĩ agũkũhotanĩra. Ngai witũ nĩ agũkũhotanĩra ndwari-inĩ. We ũcabĩte rejection, believe this is your time. Ũyũ nĩ ihinda rĩaku rĩa kwendeka. No wagereire rejection ta ya Joseph. We ndũrĩ wendio nĩ andũ anyu, we ndũrĩ woragwo nĩ andũ anyu. Andũ anyu matirĩ mariganĩrwo nĩwe, onokorwo nĩ magũteire, nĩ maugaga Wanjirũ witũ ena gũkũ Saudi Arabia kana ena gũkũ. No Joseph nĩ kwendio na makauga nĩ akua na riboti, na Biblia yugaga ariũ a nyina nĩ monaga ithe akĩrĩra na matigana kwĩra ithe atĩ Joseph nĩ kwendia mendirie. No thĩinĩ wa rejection ĩyo rĩ, thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio agĩtĩkia. He interpreted the dream in the prison. Thĩinĩ wa njera-inĩ ĩyo rĩ, interpret your dream. Thĩinĩ wa njera ĩyo rĩ, mũndũ wa Ngai, interpret your dream and you become a great person. Ndokire gũkũ thĩ na mũndũ, na nĩkĩo fingerprint ciakwa itihanaine na cia my brother. My brother nĩ pastor kũrĩa Rũirũ gwa Kairũ hau Roy Plaza, no nĩ pastor kũu rĩ, our fingerprint itihanaine. Koguo ndingĩrora my brother succeed. Na I'm not the first born, I'm the second born in our family. No matter I'm the second born in my family, kĩrĩa kĩrabatarania, I believe that this is my time. Gwĩtĩkia tu atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa, ĩyo biacara nĩ ĩkũrũgama, mũtũrĩre waku nĩ ũkwĩhanda, rũciũ rwaku nĩ rũgũthegea, mũtũrĩre waku nĩ ũkwĩhanda. Mũndũ wa Ngai, ĩtĩkĩra kuma thĩinĩ wa kĩondo-inĩ kĩu kĩa maithori, ĩtĩkĩra kuma thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio wa kwĩnyarara, ũcio wa kwĩona ndũngĩhota, ũcio wa kuona ndũngĩtuĩka, ũcio wa kuona gũtirĩ rũciũ rwaku, ũcio ũrakuonia gũtingĩhotekeka. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ĩtĩkĩra ũmũthĩ gwĩtĩkia, I believe this is my time, no matter what. Tiga kũrora andũ acio angĩ, tiga kũrora acio mũriganĩtie nao, ona tiga kũrora acio mwĩ nao mĩtambo-inĩ ya ũmũthĩ. We rũgama uge, I believe through this word, I believe it is my time. I believe I'll become a governor, I believe I'll become an MCA, I believe I'll become a member of parliament, I believe I'll do maũndũ manene ona maũndũ itarĩ ndeciria. No waga gwĩtĩkia ũkauma wĩto kĩrĩa kĩranindĩka. You believe. If you believe, you make it. If you believe, whatever. Barothi studio ĩno korwo ndwetĩkirie. Ingĩoimire na harĩa 3S. Tũngĩrĩ na 3S Garden, ũgetha Tecno kũu thĩ wa tĩri. Kana kũrĩa kĩrĩa tũnũgũ-inĩ, City Park. City Park, kũndũ twathiĩte nginya gũtwara mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ akĩhurũkire, Ngai amũige. Mũndũ wa Ngai, ndĩrenda gũkũhoera na Ngai witũ akũigane, tondũ nĩ akwendete. Gatũrũme ka ũthingu, nĩ ndagũtĩa, nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ ũyũ ũratwĩrorera hwainĩ wa ũmũthĩ, Jehova, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arĩa me bũrũri wa Amerika na arĩa me mabũrũri marĩa marigicĩirie kũrathererũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wathani waugire tũngĩtĩkia no twĩke maũndũ manene kũrĩa marĩa wetĩkĩire. Jehova, nĩ njũĩ nĩ ndĩrarĩria andũ me mwaki-inĩ, andũ me ruo-inĩ, andũ me kĩeha-inĩ, andũ me mbara-inĩ, andũ me gĩconoko-inĩ, andũ mataretaũkwo, andũ mataremenya, andũ mareringithania na andũ arĩa angĩ, no nĩwe marabatara. Ndoka kwaria, Jehova, thĩinĩ wa ruo-inĩ rũrũ kũrogĩa na muoyo, thĩinĩ wa ruo-inĩ rũrũ kũrogĩa na kĩrĩgĩrĩro, thĩinĩ wa ruo-inĩ rũrũ kũrogĩa na kĩhiko, kũrogĩa na ngemi, kũrociarĩka kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria ruo-inĩ rũrũ rwa ndwari, gũtirĩ ona ũmwe ũgũkua. Nĩ twarega roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarega cancer, nĩ ndarega diabetes, nĩ ndarega arthritis. I refuse every chronic diseases thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarega mĩrimũ ĩno, nĩ ndarega maruo maya. Aya me hatĩka-inĩ, aya mena maũndũ maritũ, nĩ ndaria, Jehova, thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũyũ, matigũthira, matikwanangĩka, matikũhurunjĩka. Nĩ ndetia hinya waku, nĩ ndetia ũhotani waku, nĩ ndaria mĩhũmũ yaku ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Nĩ ndaria, Jehova, kĩoneki gĩothe gĩkuĩte, I'm here to decree and I'm here to declare and I'm here to prophesy. It is our time, it is our season, in the mighty name of Jesus. O mazekarabaganda, nĩ twarega kumĩra ota koro ya ngoma ya gũtuonia tũtingĩhota. Nĩ twarega kumĩra, nĩ twarega kumĩra ota koro ya ngoma ĩrĩa ĩratuonia nĩ tũgũkua, ĩrĩa ĩratuonia gũtirĩ rũciũ rwitũ, ĩrĩa ĩratuonia gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro. Nĩ twarega ũmũthĩ, nĩ twarega ũmũthĩ. Raka makanda baganda yekerebena magando yekerebena mazekaraba shata bakanda baganda. Kũrĩa gũkirĩte ihoru, nĩ ndaria gĩkeno. Kũrĩa gũkirĩte gĩkuũ, itu rĩa gĩkuũ nĩ twarĩeheria, kũgĩa na muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndaria, Jehova, kũrĩa gũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro, nĩ ndaria kĩrĩgĩrĩro. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, ona mũtĩ ũrĩkĩtie gũtemwo na gũkaga kĩrĩgĩrĩro, nĩ ũkaigua mĩhũmũ ya maĩ na nĩ ũkamera rĩngĩ. Rĩu nĩ ndaria, Jehova, nĩ ihinda rĩa andũ aku kũmera rĩngĩ. Jehova, nĩ ihinda rĩa andũ aku, Mwathani, kwĩhanda na kwĩrũgamia kando na gĩconoko, kando na maithori, kando na rejection, kando na ruo, kando na gĩkuũ. Mwathani, nĩ kũrĩ na muoyo, nĩ kũrĩ na muoyo, nĩ kũrĩ na muoyo, nĩ kũrĩ na muoyo, nĩ kũrĩ na muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho. Ona bũrũri wayo wa Kenya, oi Mwathani, nĩ twarega ũru wothe ũbangĩtwo, ũru wothe ũthugundĩtwo, maũndũ mothe marĩtio nĩ magũkora bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ twamarega, nĩ tũĩ onoguo kũritũhĩte. It is our season, it is our time to flourish in the mighty name of Jesus. We renounce, we destroy, we refuse. refute every powers, every information in the second world, and I decree the life of God and the blood of God in our life, in our nation, in our churches, in our families, in our businesses, oh God. Na gutire kione kiona kimwe gigukua kana kibuthe kana kihune thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ruo-ini ruu reke undu mweru uciarike. Thiini wa ruo-ini ruu reke undu mweru wikike. Thiini wa ruo-ini ruu reke kugie na uira thiini wa ritwa riaku itheru. Ni wega na tondu wa kigongona giki Jehova ni ndaria muoyo na ni ndaria uhotani thiini wa studio aria othe meguku Jehova ndaria, and we believe that this is our time to be established and to flourish in the mighty name of the Father, in the mighty name of the Son, and the Holy Spirit of the Sovereign God. Father, we pray and believe. Amen. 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 Thank you so much. Sorry, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu na ngwĩhoka atĩ ona ĩno wanĩrĩra na mũgambo mũnene na uga I believe this is my time kana my time is now. Nĩ tondũ hatirĩ ũndũ tanganja, gũtirĩ gũtĩrĩria, ihinda nĩ ikinyu na nĩ wega mũndũ akũrane mahinda. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo na kĩndũ ruo ruo rũtangĩiguanĩrwo ta kwaga na kũremwo nĩ gũkũrana mahinda. Ngai atuteithie gũkũrana mahinda. No gũkũrana, tiga kũrora situation. Tiga kũrora waigua nĩ gũtuĩka gavana wa Nairobi rĩ. Tiga kũrora arĩa mekuo. Tiga kũmacũthĩrĩria. Just believe. You are capable. It is my time. My time. You are capable. Arĩa matirĩ na higo ithano nawe wĩna ĩmwe. Mena igĩrĩ iria wĩna cio. Mena maitho merĩ marĩa wĩnamo. Mena ngoro ĩmwe ĩrĩa wĩnayo. Believe it is your time. If you believe it is your time, you'll flourish. Na kĩu nĩkĩo Ngai arĩrire maithori kwa mũndũ wĩtagwo Zakayo, Lazaro. Biblia yuga nake Jesu akĩrora nĩ tondũ wa the spirit of unbelief. Ĩtĩkia atĩ nĩ ũkaingĩra ndege, nĩ ũkahika, nĩ ũkahikania, nĩ ũkagĩa mawĩra maku, nĩ ũkahunjia. Believe it is your time now. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Eheria excuses cia mwaki barũthi. Tondũ warora korwo Shadraka nĩ marorire mwaki matingĩarũgamire. Mangĩarĩ na ihoto nyingĩ mũno. Mangĩarĩ na ihoto nyingĩ. Kana maikio morĩte. Kana no marĩ sure. Marĩ sure. Ũmenye andũ aya nĩ mangĩyũragire tondũ nĩ moĩ mwaki. No merie mũthamaki. Na igua nĩ wetio ngũ. Na wongererwo maita mũgwanja. Na kwanja magĩikia ũtũthomeire atĩrĩrĩ, magĩikio rĩ, thigari ikĩamba kũhĩa igĩkua. Matarĩ marakinya mwaki. Na thigari iria ciamohire ikĩmanyita. Mwaki ũcio ũgĩtoria thigari igĩkua. No arĩa manyitĩtwo matirakua. Barũthi nginya rotũma thũ iria tũtigwo meta borithi ta twĩna borithi. Aya matũnyitĩte matũikie mwaki-inĩ. Matũikie ruo-inĩ na mwaki-inĩ. Marothira mbere itũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtirathira ithuĩ. Ithuĩ tũtirathira. Na ũmenye Nebukadneza nowe warutire ũira. Akiuga tũikirie andũ atatũ na rĩu nĩ ana. Akiuga kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa Babyloni guothe Ngai wa Shadraka, Meshaki na Abednego nĩwe ũkwambarario gũkũ. O acio nĩo makaruta ũira mauge ũyũ mũndũ nĩwe warĩ ũteithio witũ, ũyũ mũndũ nĩwe warĩ anja ya mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũcio wa kana ndaigua aretwo the fourth. The fourth man. Na mũndũ ndamuonaga ũguo. Nĩwona the fourth? The fourth. Oh God. Ngwaria. Rĩu rĩ. Thank you so much. Namba ya Pastor Ngaruiya nĩ ũndũ wa offering. Nĩ ihinda rĩa kũruta offering. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering nĩ 0710 180 200. 0710 180 200. 0710 180 200. 0710 180 200. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Namba ĩno yo ũngĩnyita nayo Pastor Ngaruiya kũhetũkĩra thimũ, message, WhatsApp, na maũndũ marĩa mangĩ mothe, sorry. 0710 180 200. Rĩu reke ngaribishe CEO wa kũrĩa Maryland Realtors Limited. Karibu sana Baba Shiko. Thank you mũno barũthi. Ĩĩ, no ithaa Shiko ti aingĩ. Ti aingĩ. Aingĩ. Na meigweta. Na meigweta mũno. Ĩĩ. Ĩthiĩ ona ndĩmethiĩte wĩthaa Shiko. Ndĩmethiĩte wĩthaa Shiko. Okay, rĩu rĩ. Mũtingĩkĩhe kamwanya ga kũgeithania. Mũcoke nĩ mũgwatĩre mwathiĩ kũni discuss. Mũtingĩkĩra kanyamba ngeithie ndungata cia Ngai. Ndĩmere ndĩratũraga kũu. Ĩĩ. Arabu nona mwĩkĩrĩre wa tai thikũ ici rĩ. Ũngĩrora ndĩndũ ũrore mwĩnyuĩre wa tai ĩyo na ti tai iria cia tene. Ti iria arekĩra tene. Aca. Ĩno ti igana barothi. Ta ĩno ti ya mbeca nini Ĩno no. ti igana. Ĩno rĩ nĩ ndamĩona ti ya mbeca nini na No atigĩte kĩoha tha. Ndiatigĩte akĩoha tha. Ĩno mũhunjia. Kenya Oh. njerũ. Kenya Ona ĩno ti ya njerũ. mbeca nini. Na ndiatigĩte agĩtinda na thuti. Nĩ Kenya njerũ. Ndatigĩte na mĩbuto ya jini na kĩrĩa no. Ĩĩ. Ĩtagwo transformation. Koguo while you are away, There was a while you are transformation. away, he maũndũ macenjirie. There is a transformation. Exactly. The fourth man came. Bas. Waigua? Ĩĩ. Good. Niĩ ndirĩ na ũru. Yes. Ndĩ mwega Ngai amenyereire. Ĩĩ. Ndĩ na thayũ. Yes. Na nĩndakena nĩ kũmuona. Na ndagĩkinya ndoka ngĩgĩthikĩrĩria kiugo. Nĩguo. Na ndaigua nĩ kahinda gaitũ. Oh yes. Ĩĩ, nĩ kahinda gaitũ. Ĩĩ. Na ũguo nĩguo kũrĩ. Maũndũ-inĩ mo. Maũndũ-inĩ mothe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo Na mwendaga. wagweta nginya ũhoro wa the fourth person. Of course. Ĩĩ. The fourth. Ĩĩ. Wega- Arĩa mone moya atatũ. But wega wa the fourth man okaga okaga ta D8 amamorete nginya nĩnĩmbĩ cia mwaki. Bas, nĩ ũcio. Niĩ nawe na barothi rĩ, nĩ ithuĩ acio. Hallelujah. Sadia kamisa kana Abednego. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nake the fourth man Haya. ũkĩingĩrĩte. Ĩĩ, by the way. Nake the fourth man ũkĩingĩrĩte. Shadraka, Meshaki na Abednego rĩu nĩ ithuĩ, arabu rĩu hena the fourth. Rĩu hena the Ah, fourth. hallelujah. Ĩĩ, ũguo nĩguo gũgĩthiaga. Amen. Ndĩ mwega na ũru, Ĩĩ. na Ngai nĩamenyereire, ndĩ na thayũ. Ĩĩ. Mũtungatĩri ndwatigĩte ngĩkĩra thaa, Ndiatigĩte. nĩ ndagũrire, na ti thaa hũthũ. Nĩ ndona. Ĩĩ. Nĩ ndona tondũ nĩ ndanaceracera handũ hena thaa rĩ. Nĩ njũĩ we mũndũ wa thaa kũu nĩ ũkũ-understand. Nĩ ũĩ imported na thoko. Ĩĩ, tũĩ roko na Mũndũ imported. ndwatigĩte ngĩkĩra tai Na rĩ kwanja ta iyo nĩ ndona nĩ ya kũrĩa CA. na cati ya white. Yeah. Mwamenyete na jeans na na rĩrĩ. Ta makarokaga na jeans. Na jeans na shati T-shirt. nginya na t-shirt. Ta rĩu haha ona Nginya- ũguo ĩkĩrĩte nĩ ũramenya he igoti rĩhithe handũ. Ndakĩmenya rĩatigwo harĩa reception. Bas, ũguo nĩguo kũrĩ. Ĩĩ. Na mũhunjia nginya hĩndĩ ĩyo rĩ, Ĩĩ. no ndĩratuĩkire member wa PCMF na ndĩrekĩrwo nginya mbanji haha Oh, hallelujah. kũrĩa kanitha gwitũ. Kũrĩa kanitha witũ wa PCA. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, mĩgũnda nĩ tũgũtũra twendagia Ehe. na tũgũtũra tũrutaga biacara, no ũtungata wa Ngai Tũtigatiga. ũkĩrĩte maũndũ maya mangĩ mothe. Mĩgũnda ĩgathira, biacara ithire, no ũhoro wa Ngai ũgũtũra tene na tene. Rĩu naigua ndĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩu ũguo, rĩu ũmenye mũndũ ũrĩa twatigia rĩ, no Ĩĩ, no ta itarĩ. Handũ ũtanarĩkia. Tiga hatai rĩrĩ. Hatai Mũndũ ndũrĩ. arĩa maikoroboni akauga kĩũndũ kaigua atĩrĩrĩ, yani wahũthia maũndũ macio mangĩ mothe wona ũtai. Wona ũtai tu peke yake. Maũndũ macio mangĩ mothe nĩkinyĩte na ũtai. Hata niĩ ndĩ mwega na marĩa othe nĩ ega, na mandũ mangĩthi manjĩra njũke ndĩmũgeithie mũno. Twageithĩka mũno. Na Ngai witũ akĩrĩ mwega nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ. Yes. Wow. Ithuĩ twĩ thayũ Yes. na mũtungatĩri na nĩ twakena nĩ gũkuona. Yeah. Tũkoretwo tũgĩgũcaria mũno. Mũno. Tondũ nĩ- Tũtiramenyaga kũrĩa wathire. Barũthi. Ta rĩu ũngĩrora Susan, wow, at last Mr. Maina amefika. Nilikuwa nimeshindwa aliendaga wapi. I was about to search kama alifungua akaunti yake. Thank God amepatikana. Ati alikuwa asachi kama Nĩwaigua ta itarĩ ithuĩ twerwo nĩ tũrĩte. Ona gũtirĩ- ona niĩ ona niĩ njũrĩte mũno ndinaririkanĩka. That is the point. Ndĩrenda wone haha barũthi atĩrĩrĩ, rĩu niĩ handũ handũ mone mũtungatĩri niĩ nĩ niĩ marona. Ĩhĩ nĩ mwandigire kaba njarie ma, Eh. pastor akĩũra nawe ũkĩũra, rĩu nĩ hĩndĩ mwacoka. Nĩ fourth man ũraruta Nĩ wĩra. gũcoka mwacoka, nĩke andũ aya mamenye nĩ ugai kũrĩa mũrarĩ. Tondũ niĩ mwandigire oha na mwangora oha. Okay, mũhunjia njũĩ nyaragĩthirũkĩte thĩ ng'ima ĩ. No harĩa kũrĩa araingagĩra akĩingĩra ngakora ndauma. Rĩu arathiaga gũkũ akiuma Atigaga njĩra akaingĩra. atĩrĩrĩ, ndĩ kuro Asia ĩ, kana nĩ thaa cigana ĩ, nga ndĩrenda kũhiũka ngakũ. Ĩ, ba ũguo nĩguo atũraga. Rĩu araingagĩra ngauma ngauma Na no akaingĩra. nyende neema ĩyo yanyu. Ĩĩ. No ndĩmĩbatare mũno. Ngai amũkĩre ũgoci no mĩamũkĩre kuma ũmũthĩ ya gũcera mabũrũri thĩinĩ wa rĩtwa Barũthi rĩa nĩ watũra Kenya, nĩ watũra Nĩwatũra Kenya Kenya mũno ma mũno. ma ma ma. Ĩĩ. Atĩ kũrĩa wathiĩte kũnene mũno warĩaga kumbũ, mwatĩtaga kumbũrũ, eka kumbũ. Kũu ngima na ndare. Ngima na ndarĩ. Atĩ kũu nĩkuo wathiĩte. Ũndũ ũrĩa bana nĩ atĩrĩ nginyĩte Taba. Nĩ wakinyire Na ngona Red Sea wega. Na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ Jordan. Ĩĩ. Ngacoka ngakinya border-inĩ ya Egypt. Ehe. Na ngaingĩra ya Israel. Na ũkaingĩra ya Israel. Nĩgetha ũmenye gũtirĩ kũnene ũthiĩte rĩ, nĩ tũgũkũhea passport citũ na mũtungatĩri ũtarĩ mĩhũri. Ĩĩ, nĩ tũgũkũrehe. Rĩu ona tara icio rĩ, ndũkagweta Taba, Kwaria mũno. Ndũkagweta Vietnam. Rĩu ũgũtũra ũhorerete ũguo. Ũkarekaga athuri matũre kwaria makaria kahora mahorerete. Kwaria Mũthenya mũno. ũmwe ndathi Scotland nderirire kaba ngiuma Scotland. Ndakinyire Scotland ngĩkĩra jaketi ndainainaga ũũ, arabu ũcio akĩnjia atĩrĩrĩ, atĩ ndoka the luck day. The luck day. Atĩ ndoka the luck day. Na ũrainaina ũũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, He. ndairĩte ngahana rĩrĩ, nona thimũ ĩno yakwa ndagĩũkire ndĩ mwerũ matũ haha tu. Scotland. Ona thabarĩ icio ũngĩcithiĩ maita matatũ rĩu we, wa mbere, gũtirĩ nguo na ĩmwe ũngĩcoka gwĩkĩra ũreka. Ĩĩ, kaba twarie ma. Twarie ma. Kaba twarie tha. Either akorwo nĩ Kenya kwĩna gathĩna, tondũ rĩrĩ athiĩ ũguo ndaroka ahana ona ndigwĩciria ndagĩka ĩno he nguo arekagĩra arĩa angĩkĩra rĩu. Ĩĩ. Koguo Kaba tuge ma. Tuge ma. Either gũkorwo Ona nĩ Kenya- harĩa kuma oka rĩ, nĩ akorwo fasting mũno. Ĩni. Eh, by the way, ndokire nyingĩrĩte fasting, ndĩkaga fasting ngauma ngeka tondũ ngoretwo na fasting ya 21 days. No rĩu kũrĩa gũtirĩ na fasting. Eh, kũrĩa rĩ gũtirĩ na fasting. Fasting na andũ arĩa angĩ makwĩra nĩkĩ mũnja wĩ nja wa bũrũri. Nĩkĩ? Ĩ. No handũ njũĩ matangĩmũtega. No gacohi. Eh, reke ngwĩre, ndakinya kũrĩa Kau njũĩ. rĩ, kau raini njũĩ, kau no ndute wĩira. Kau no ndute Kau wĩira. matingĩ, niĩ nĩ njũĩ no ndegwa onokorwo ndiĩ ndakanyua. Igua tũrategwo. Niĩ raini ndatigire biũ. Ũguo wananyua. Tondũ twakĩrĩ ehia. Wega wake rĩ. Twakĩrĩ ehia. Wega wake statement yake ũyũ ũroigenaga thabarĩ akũrĩte. Atĩrĩrĩ. Nĩũgenaga thabarĩ. Akĩrĩ gathabarĩ, akĩrĩ By the way- kũherwo mehia. By the way, Ĩni, nĩ kũherwo by the way, twoheirwo. this man, I can give a testimony about him. Mũhunjia, githĩ ũngĩra kwa twaciarĩtwo tũrĩ ehia? Yeah. Nĩguo kwĩragwo. Nĩguo Biblia yugaga twaciarwo tũrĩ ehia na no tũthiĩ na mbere tũkĩagĩrĩra. Mehia marĩ part ya mũndũ kuma aciarwo. That's true. Nĩ kwĩrira tũcokaga kwĩrira mũndũ wa mbere. Na rĩu niĩ ũmenye ndigĩte, niĩ ndingĩcoka kũu. We ũtambĩrĩirie hau nĩho ũgwati ũrĩ. Nĩ itambĩrĩirie. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ we wanakorwo ho, njiguaga atĩ o mũndũ e nduramu yake. Rĩu citũ na pastor igatwarwo kũ? Eh. Tũkana Kĩmani. Itũ tũkana Kĩmani. Kĩmani mũkanengera Kĩmani. Kana tũnengere Regina David kwanja ndaigue Kenya. Regina Kenya. gũkũ by the way. Regina David. Ĩĩ. By the way rĩ. Egũkũ Kenya. Nona ndingĩtahio mũndũ rita ithano ithano ithano. Ndiga andũ a kũnengera kineto ũguo ũkona karuti mũndũ kabũrũ kamwe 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 kamwe. My Niĩ God. ndatigire. Ĩĩ. Ithuĩ nĩ wendekirwo bagi. Biũ. Niĩ niĩ ngũrutĩra wĩra barũthi. Ona Atĩrĩrĩ. kĩrĩa tũngĩamũinĩra no rwĩmbo. Athuri aya maiguaga atĩa kuma mwaiga mĩrigo thĩ? Athuri aya maiguaga atĩa kuma mwaiga mĩrigo thĩ? Na ithuĩ Thayũ mũingĩ, riri mũingĩ kuma twaiga mĩrigo thĩ. Thayũ mũingĩ, riri mũingĩ kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Reke ngwĩre, rwĩmbo rũu rĩ, rĩu hena andũ rwaririkania mĩaka. Na by the way rĩ, hau nĩ nginya thauti yaku nĩ ũcenjetie kidogo. Nĩ he hĩndĩ wainaga ũkora off key piũ. He Koguo nake nĩ acoka hĩndĩ rĩ, wainaga nginya na njaikire. koguo nake nĩ acoka acokete mwena witũ nawe. That is it. No we ũkũria atĩrĩrĩ. Mũndũ ena jet lag karokire rĩ. Jet lag nĩ ndũ. Rĩu rĩ, nĩathiĩte anyitĩte Jet lag ĩkaga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ na ndege mũno rĩ, nĩ ũkorora kĩndũ gĩtagwo jet lag. Rĩu andũ magĩrĩirwo gũkũ understand wĩna jet lag, no arenda gũkũigĩra jet lag, no niĩ ndĩramenya ti jet lag. Nĩ arageria gũtũkuhĩrĩria. Nĩ ũthiĩte wega, Yeah. tondũ wa mbere ndũngĩcera na athuri wae gũkobia athuri, na athuri matingĩgũte, na ũndũ ũcio nĩguo ngwacagĩra Ngai atĩ mũthuri athiaga na athuri kuonagia maũndũ marĩa mega. You have a very bright future, sir. Ndithiĩte ũru. Ũngĩagwĩta. Ndithiĩte ũru. Ũngĩagwĩte. He mũndũ ũroria kĩũria kĩega mũno arandũmĩra haha, na nĩ mũrata witũ nawe na inyuĩ, aranjũria atĩrĩrĩ, kaĩ mũtarareka Maina atũhe ũira ũcio waku? Karĩ ũira ũrĩkũ wakwa uma naguo? Ona Warĩrĩ ona nĩ ngwendaga kwandurecia andũ arĩrĩ a Kingdom Seekers kũrĩa Gĩtengera. Ndĩmere mũhunjia wanyu arathire hana ũũ, aroka hana ũũ. Koguo thĩna. Koguo andũ a Kingdom Seekers thĩna nĩo. Nĩ tũkũmenya thĩna harĩa ũrĩ. Gũtigĩtuĩka mũthunjia arathiĩ ũguo agacoka tofauti. Kingdom Seekers. Nĩ mũgũkĩenda mũ address kwanja pastor wa Ruiru. No nya kwanja akoragwo na kanitha kũrĩa Ruiru harĩa hakuhĩ na Roy Plaza. Na ngwĩciria nĩo mahĩnjagia. Nĩwe ndona na haha. Nĩwe wĩna haha. Nĩwe wĩria. Koguo thĩna nĩ thĩna nĩ mũhunjia wa Ruiru. Wambĩtio haha. Thĩna ti mũhunjia wa Ruiru, nĩ atige kũigĩrĩrwo. Nĩ acirika. Wa Ruiru rĩ, wa Ruiru nĩ ndĩthiĩ kũmũcera kanitha gwake tũhunjie nake. Thĩna nĩ Kingdom Seekers kũrĩa rĩ, nĩ Gĩtengera. megũtwĩra. Ng'aragu yumaga kũ kwĩ mũtungatĩri. Just the other day rĩ, barũthi aroneka ta Akorwo ti ũgũtũneana mũtungatĩri acirika-inĩ ana kũrĩa nja. Tondũ acio nĩ maramũrora wega. Just the other day barũthi rĩ, ũrahana ta arĩ we baba witũ. Andũ makorwo wĩna mbuĩ, wĩna ũguo, wĩ mũnene ũguo. Niĩ na ingoreka na ingũrire gũkora ũguo. Rĩu mũtungatĩri aroneka ta arĩ rĩrĩ, ta arĩ we mũnini mũno gũtũkũra haha ũguo. I'm now the youngest. Ndani yathirire. Ndani yathirire. Wĩ nditũragia. Wow. Riri wa Ngai. I'm now the youngest. Wow. Yes. Nĩ ũhoro wa fourth man. Bas. Hallelujah. Reke yure wĩ thĩinĩ wakwa. Anyway, thank you. Amen. Rĩu kũu ũrarĩ nĩ kwega. Reke njuge barũthi nĩ kwega tondũ warĩ. Nĩ mũtungatĩri tũraragia na video call. Yes. Tũraragia na video call We wena. ararĩ Antarctica. Yes. Beyond ice wall. We ndũkĩigua ũkĩmaka, no mane atĩ kũrĩa ndĩrarĩ kũrarĩ kwe. Wega. Kũrarĩ kwega. Na rĩu no Ngai akĩrĩ mwĩhokeku. Na wakĩnyua noguo, na ũkĩnyua noguo rĩ. Nyona ndihana mathĩna macio maingĩ. Mathĩna macio maingĩ ndihana ũguo. Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa rĩ. Nĩ nyahumbaga mũndũ nginya riri. Akũhe riri ũngĩ mwerũ. Barũthi akũnyinagĩra rwĩmbo rũngĩ mũthenya atĩrĩrĩ, atĩ rĩu ti niĩ ndũraga. Jesu arĩ thĩinĩ wakwa. Nĩma nĩma ti niĩ ndũraga. Jesu arĩ thĩinĩ wakwa. Nake Phyllis Mũciri akiuga ĩyo kwaya ĩtagwo Barũthi kwaya. Rĩu kwanja konya, nona konya rĩkirie kũhũra ngita. Ndũmũri kũrĩ rĩ. Ona ndũĩ nginya Ndacinũkirie. Ndũĩ nginya kũrĩa koragwo Ona nginya piano ndĩronagĩrĩria mũthenya ũngĩ ndĩkoragwo gũkũ. Tiĩrĩga kũmĩona. Harĩ ũndũ wĩkaga ũkarĩkia. No mekire wekire ciugo ciake no nĩ irĩ hinya. Yeah. Rĩu nowe warathire. Atĩ ndingĩhota. Nawe ũkiumĩra ũtakoro. Mahĩtia ti ma Rĩu thikĩrĩria. Mahĩtia ti ma Na tondũ mũrangi. ciugo cia kanua ciĩ hinya. Na nĩ ngwĩtĩkania nawe barũthi igana kwa igana. Mwaka ũyũ ũtanathira, nĩ ngwenda Ngai akũhe bilioni ĩmwe. Ciugo cia kanua ciĩ hinya. Ciĩ hinya. Akũhe bilioni ĩmwe. Amen. Nĩkĩo ũragĩthanga nja. Ĩyo ndĩhana. Ĩyo ndĩhana kũhinga. Ũragĩthanga nja nĩkĩ maũndũ marĩa mega ũrekĩra hinya marĩa matarĩ mega. Bilioni. Bilioni. Ũyũ ĩno akĩrĩ deliverance ya bata tondũ Aba watigie mĩeri igana. Ine atĩ kanua ke ciugo cia kanua ciĩ hinya. Yeah. Atondũ ngĩenda kũhota ngita. Ndamũrathĩra bilioni rĩ. Akauga. Arega kuga kĩndũ nduambo nĩkĩ? Nĩ cigana ũkona ciugo cia Mũthenya tũtigĩtie mĩeri ĩna mwaka ũthire atĩ ndĩrarathĩrwo bilioni. Nĩ ndaratha nyingĩ mũno. My God. Ndaratha nyingĩ mũno. Icio ndica. Hey. Wow. Bilioni. Mũndũ ũratwĩra tũmũgaire gĩkeno nĩ fourth man ũingĩrire gũkũ. Nĩ fourth man ũingĩrire gũkũ. Yeah. But no arathĩrwo nĩ wega ũngĩamũkĩra kĩra angĩkorwo nĩ angĩkorwo nĩ ugire ndũngĩhota kũhũra ngita. Anyihanyihie wĩtĩkio. Nĩ ndũbundithĩtio ũguo barũthi. Kũnyihanyihia wĩtĩkio na Ũmũthĩ kiugo kiuga atĩrĩ I believe I it is my believe. time. Barũthi. Bilioni. Kamũgũnda karĩa kana kũrĩa ngwĩraga kanene rĩ. Ũngĩkĩona mũgũri ũkorwo nĩwe wakĩendia ũrĩ ũkue bilioni nĩkĩ ũre nĩkĩ ũnyihĩire wĩtĩkio? Tau nĩkĩ ũngĩendia gĩikare bilioni. Iwe. Ũreka kinya mathoma rĩ nĩkĩ ũngĩendia? Ndiagĩrĩire nginya my net worth. Iwe. Aca. Ngai wakwa. Ngai nĩ mwĩhokeku. Otherwise kũrĩa ũrarĩ kũhana atĩa? Niĩ kũrĩa ndĩrarĩ kũrarĩ kwega. Nĩ kwega na kwĩna thayũ. Niĩ ndĩ na thayũ, bamĩrĩ yakwa nĩ ega othe mena thayũ. Marĩrandi nĩ njega na ĩna thayũ. Ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ barũthi hĩndĩ ĩyo ũranjagĩte. Yes. Ndĩrarĩ o tũmaũndũ-inĩ tũcuguri ũguo, no nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe mũtungatĩri. Yeah. O andũ aya Ngai wonaga haha rĩ, nĩwona kĩrathimo kĩrĩa tugaga gĩũkaga kiumanĩte thutha. He gathabarĩ Ngai aratũtwarire. Amen. Nĩ tondũ last year tũgĩũka kũrĩkĩrĩria rĩ, he hĩndĩ twendagia project back to back. Ĩno yathira na mweri, tũkahingũra ĩngĩ ĩgathira na mweri na mweri, tũgĩkora rĩu rĩ, ona stock itũ ya mĩgũnda rĩ nĩ yanyiha, tũgĩkora taitũ ciaiganĩra atĩa. Ciaihũra wabici. Ũguo ona ithuĩ ciraprocess tondũ wa rĩrĩ. Kũiganĩrĩra. Mũrarĩkia ĩno, mũtarĩ mũrambia kũruta ĩno ĩngĩ ĩgoka. Nyamũ ĩtagwo backlog. Backlog. Wow. Gũtirĩ registry itaingĩrĩte gũkũ Kenya nĩ ũndũ wa taitũ. Nacio ndĩracigucia, ngwĩciria iria itaumĩte ndagĩka ono wake cigana no ingĩgĩre peke yake, ici ingĩ ciothe tũgũ tũkĩmanagĩrĩra one by one, tũkĩmahega nginya mĩthenya ya Investors Day. Koguo rĩu mwanya no ũguo mũndũ ũrarĩ na doubt kũria kaĩ taitũ yakwa yathire kũ, rĩu ciothe ciĩ tayari. No nyikare atĩrĩrĩ barũthi, ndũngĩendia project ya kanana ya mbere ũtarĩ warutĩra andũ taitũ, nĩ magakũria kĩũria. No ũkĩendia ya 19 nĩ ũrarutĩra andũ taitũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtakũgĩa na wetereri. That's true. Na ĩyo nĩyo gap ĩrĩa ndĩrambĩte kũnyihanyihia, tondũ nĩ cirakinyĩte handũ ngona atĩ twaga ndaga gũcontrol nĩ cigũthiĩ handũ ciganĩre mũno. No kwendia tũrendia, no taitũ itireka atĩa. Rĩu ndĩramenya na niĩ rĩu ndĩragĩkĩra kahuti, rĩu ndĩragĩthiaga ngĩingagĩra ngĩmĩkaga sure maũndũ mothe nĩ mega. Na nĩ ngwĩra andũ arĩa othe rĩu marĩ kwa Maryland, nĩ ngwĩciria rĩu mwanya no gwĩndo njũkĩte na tai ũguo, mũkamenya maũndũ manyu mothe rĩu nĩ mega na nĩ marorere. Rĩu hatirĩ na nganja, mũndũ arĩ na nginya kanganja ona kanini ũguo rĩu utoe sasa. Tondũ ndĩramũhũrĩra thimũ no mĩhang'o. Ndaronekana. Mararegistry ya Machakos, mararegistry ya Thiĩte gwaka wabici maita maigana. Mare Mombatha, mare nakũ. Ndathiĩ wabici gwake ngerwo ndarĩ gũkũ. We. Nĩ kũhang'a. Niĩ ndĩrambĩte kũhang'a. You have done a He good maũndũ job. mangĩ tugaga atĩrĩ, mũtungatĩri, mawĩra mangĩ nĩ mendaga we mwenyewe ũkĩrutĩra. That's true. Mau nĩ marĩa ũtwĩraga maku maitũ. Ĩĩ, by the way, nĩguo ngwĩraga. Rĩu macio matirarĩ He maitũ. makwa mũtu, he maũndũ makwa, he maũndũ maku, na he maũndũ maitũ. Rĩu macio ma taitũ ti manyu, macio nĩ makwa niĩ mwenyewe. Kũ make sure nĩ mathira kwagĩrĩire na nĩ ndadeliver. Na nowe ũngĩũrio nĩ andũ aya. Ĩĩ, no ũmenye atĩrĩ, ona ingĩũranio rĩ, na no ũrĩũrio kĩũria nyone no ũrĩco, no ũrĩcokie. No ũrĩũrio kĩũria gĩtagũkoniĩ we. Koguo rĩ, yandirĩ rĩ, niĩ ngorio, no nawe no no ũrorio kĩũria kĩrĩkũ. Na ndigĩra tũkinye to that extent ya gũtuĩka nĩ tũkũrania ciũria cia taitũ cia taitũ. Ndagĩka no ndĩmere rĩu, thikĩrĩriai andũ a Ngai. Kwĩna project yarĩ kũrĩa mwena wa Diani yetagwo Shiro Gardens. Kwĩ project yarĩ kũrĩa Naivasha yetagwo Lake View. Lake View. Kwĩna project yarĩ kũrĩa mwena wa Kaiwa yetagwo Harigam. Kwĩna yarĩ ya Masinga, kwĩna ya kũrĩa kũndũ gwetagwo Miracle. Project icio ciothe cirarĩ pending. No ndagĩka ĩno nĩ gũtũkiriĩte one by one. Tarĩu for example rĩ, on 20th of this month, Mweri ũyũ wenana. Mweri ũyũ wa kanana, nĩ tũgakorwo na Investors Day ya Shiro Gardens. 20th of this month. Of this month, kũrĩa mwena wa Juja. Na ũririkane we mwenyewe nĩ ũreta gũthiĩ na harĩa ũguo na ũgĩkora nĩ hĩndĩ matinga maracembwo ma gũthondeka barabara. Ĩĩ, nĩ njĩrĩga na hau. Kũmĩkĩra rami. Koguo andũ arĩa othe magũrĩte kũrĩa mwena wa Juja, Aka acio mena bahati. Shiro Gardens, acio andũ acio mena bahati ihana atĩa we. Arabu nĩ nginya barabara nyingĩ nĩ iracokereirio, ndiũĩ kana nĩũronire news. Barabara nyingĩ thaa ici nĩ iracokereirie wĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu barũthi rĩ, reke ngwĩre, arĩa magũrĩte Shiro Gardens rĩ, mena bahati nene mũno. Taitũ ciao ciĩ tayarĩ, barabara nĩ weyo. Now, hĩndĩ ĩno ndĩrambirie kũmera kũmatũmĩra notice ya atĩ on 20th nĩ tũgathiĩ rĩ, nĩrĩo andũ maroragia atĩrĩrĩ, no nyone mburoti kũu, ngacoka harĩa ngathiĩ ngarora rĩrĩ, no ingĩarĩria, no ingĩarĩria, ĩĩ, na gathauti kahũthũ nyone. Ĩĩ, ndagũrĩ mũndũ mũranjĩra atĩrĩrĩ, ndathiĩ kũmwĩtara cia Juja, aranjĩra atĩrĩrĩ, na gacĩra kau ugete nĩndĩramenya ũrenda kũnjĩra ũtigane na niĩ, nĩ ndĩrarĩkia kũrĩ Kũrĩha. Kũrĩa ngwĩciria thamiri yake nĩ ĩrecukire, nĩ ĩramũcukire. Na nĩ ũĩ nĩ ndamahutĩirie ũhoro wa maragita macio. Koguo nĩ moĩ hena ũndũ ũrekwo. Ngwĩciria nĩaramenya ũrenda gacĩra karĩa ndĩragete anjĩra tigana na ndeto icio, nĩ ũrenda, nĩ ngũrĩkia kũrĩ, nĩ ngũrĩkia Mwana kũrĩa. waka ndĩmere mũndũ wĩna gathirĩ tũte cia noima mwenye no ũnyitwo nĩ mũtego, tũthimũ tũu ti twega, mũndũ wĩna gathirĩ. Arabu nĩ wĩ Juja. Juja is a funny place. Gĩkũyũ kĩrĩa kĩhũranĩrĩire kũu Juja, ĩno ĩ Juja nĩ ĩkuĩte gĩkũyũ kĩingĩ mũno. Mũno mũno mũno. In fact, Juja constituency rĩ, no ũkore ageni nĩo aingĩ gũkĩra andũ arĩa mokĩte kuo tene. Actually Juja rĩ, I can confirm Juja ndĩrĩ ene. Juja nĩ oki. Yes, I can Tondũ agree. ririkana mũgũnda ũcio rĩ wothe warĩ rũnyanjara nĩ kũgũ- nĩ kwendio wendetio ũkagũrwo nĩ andũ magatinangia andũ makambia gwaka. Na Juja nĩ That- that's kũrĩte. Eh? Hey, nĩwona harĩa twarĩaga kanyama thutha thutha ũyũ. Ĩĩ. Ndĩrakorire mũndũ ũcio akĩte na kũu thutha nginya he handũ akĩte hena nginya wifi na TV atĩ nĩgetha wĩingĩre hau rĩ ũrarĩhĩra 10,000 na nayo make sure nĩ wacirĩa ciathira. Ĩĩ. Ũgathiĩ hangĩ hena ha 3,000. Juja. Juja. Ũkarĩha 10,000 nĩgetha ũingĩre ũrĩe. Ĩĩ. Ũngĩrĩa 10,000 ũngĩrĩa nakĩ? Rĩu ndamũrire rĩu no tũkire twĩka ngurubu. Ĩka atĩrĩrĩ, reke nguonie. Oya 10,000. Ĩĩ. Thiĩ ũmũrĩhe twĩte na mũhunjia. Twatigia kĩndũ ndũkanarĩhe. Twatigia kĩndũ ndũkanarĩhe. Twatigia kĩndũ ndũkanarĩhe. Ĩĩ. Hĩ hĩ ndĩrarĩ na mbia Ũrarĩ- mũno ndĩramũcaragia ndiramuonaga. Ũrarĩ Ndĩraigua wĩra. Ũracaragia ũno Ndamũcaria mũtironekana. Eh. Ĩĩ, o rĩrĩ ciũka ta ikũhererekera nĩguo mũreyumĩririe. Rĩu mũgĩkirĩrĩria nginya No cikiuma. tondũ Ngai nake nĩ wa tha nyingĩ Ĩĩ. no agũkũhe ingĩ rĩrĩa twĩ nawe. No agũkũhe ingĩ nĩgetha ũgatũrĩra 10,000. Rĩu ndakĩigua, on 20th rĩ Ĩĩ. rĩu arĩa othe magũrĩte kũrĩa mwena wa Juja Shiro Gardens Nĩguo. Twameta officially. Ĩĩ. Twamera rĩu mũndũ ũkahota gũgakorwo arĩ gũkũ Kenya no atũ join, ũrĩa ũgakũhota gũtũmana no atũmane Ĩĩ. nĩgetha mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ mũthenya mwega na mũthenya mũnene. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũthenya ũcio noguo tũgakorwo tũkĩheana title deeds Oh, yes. cia kũrĩa mwena wa Juja Shiro Gardens. Koguo nĩ nyumu. Of course. Ona mũndũ gũtakĩrĩ mũndũ ũtatũmĩirwo photocopy ya yake akeyonera. Kila mtu akona yake anaiyo. O mũndũ arona yake ũrĩa ĩhana. Ah, good. Koguo rĩ, mũthenya ũcio rĩ, arĩa makenda gũkua title deed ciao rĩ, ũgĩtũmana mũndũ ũrĩa ũrendaga kũrũgamĩrĩra rĩ, Ĩĩ. ũtũme nginya notice yaku kana nĩũkwenda kaneo title deed yaku kana ũkwenda tũikare nayo kana ũkwenda tũgagũtũmĩra. Although andũ aingĩ nĩtũkĩmatũmĩire ũguo na angĩ magakiuga nĩ cikoywo na angĩ magakiuga nĩ magakĩgĩra baadaye, no mũthenya ũcio no tũkanena nginya title deed. True. Yes. He mũndũ anjũririe Na nĩgũkarĩo by the way, Ĩĩ. nĩgũkarĩo. Na hau na ndiuma na doubt. Tondũ tũngĩaga kũrĩa Na nĩgũkanyuo. hata indo cikare. No kĩrĩa kĩamaki nĩ atĩrĩrĩ, Eh. hararĩhwo 10,000. Ĩtio hau hau tũrathiĩ hau Juja. Nĩ marauga nĩ andũ aigana marabata kũingĩra? Tondũ no tũrĩhe 10 tũingĩrie andũ othe arĩa tũgakorwo nao. No tũrĩhe 10 tũingĩrie andũ othe. Boy mũtigane na ndeto icio. Ĩĩ. Tondũ na mũtiũĩ nĩ ha nĩngamuonia. Niĩ nĩ- No no hau bara-inĩ. Niĩ nĩ ndĩhoĩ. Na ha improve ĩte ĩ. Eh. Ũragĩthiĩ ũgacagũra screen-inĩ kana ũrenda pilau kana ũrenda ndũĩ we andũ atigĩte na hau thĩinĩ. Ĩĩ. Angĩkorwo andũ makorwo na cioneki nene gũkĩra andũ arĩa angĩ tondũ wa rĩrĩ. Maũndũ macio nĩ ũngĩciria no mahapeni kũruta kũu Juja. Na niĩ tondũ nĩ nyendete kwĩganithia he mũrata witũ wĩtagwo Beth Kenothia. Tũthiangĩte ũguo ngĩmũceria matũra nĩ mũigithia wa kũrĩa Miracle Gardens. Yes. Ĩĩ tamoka ngururie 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 ngĩmũthiĩ mũingĩrĩtie ho ka ngĩmũnĩrĩra kũrĩa choma aca mbũrĩ nĩwona ndĩrarĩ na indo. Ũrana indo cia kũgũra Yeah, mbere biũ. yeah. Angĩkorwo mbere na nyanya arahũna. Of course. Hakuhĩ akue. Ithuĩ tũkahũna. Ithuĩ no tũkahũna. Nĩ ũndũ wa Ngai. Okay, ihinda rĩu rĩarĩ oho tũtiroiga nĩ ithiru no mũtigakĩmake. Rĩu rĩ, Yes. niĩ ngahũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno ngorio atĩrĩrĩ, kaĩ Mr. Maina kaĩ project kaĩ aninire kana nĩ ta atĩa? Ũhoro ũcio barũthi reke ndĩũcokere ndĩmere haha atĩrĩrĩ, he hĩndĩ tũrendirie project back to back no nginya mĩgũnda rĩ tũkĩendia mũgũnda ta rĩu ũyũ tũgũkorwo tondũ tũkũhingũra mũgũnda very soon. By the way, maikare marĩ very alert. Ngwĩciria matirenda ciĩgwatio icio Very marenda very very project. soon. Marenda project. Tũgũkorwo tũkĩhingũra rĩ rĩu twĩna stock ya kũigana. Atĩ matikũĩ ũkĩaga project. Acama nĩ Ngai ũratwendire mũno aratũteng'ateng'eria kĩrathimo-inĩ gitũ. Ĩĩ. Mũhunjia tiga kũinia kĩongo. Ngai aratwenda mũno aratũteng'ateng'eria kĩrathimo-inĩ gitũ. Tũroka tũramendia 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 tũramenderia rĩu tũrambia process ya kũmarutĩra title deed. Rĩu ningĩ tũracokera another phase. Rĩu ĩno tũkũmĩta phase 2. Rĩu phase 2 nayo twĩna stock yayo rĩu ũguo. No ririkane kĩndũ gĩothe ũigua kĩrĩ kĩa Maryland ũkamenya nĩ kĩndũ prime. Koguo he kĩndũ kĩ riko. Hey, wakĩũria. Tondũ he handũ he twehithĩte ngĩigua he kĩndũ kĩ riko. Ũcoka ningĩ ũgĩthiĩ chini ya maji. Ngĩthiĩ chini ya maji tondũ nĩ kwamba rĩrĩ mũhũri biacara mwega rĩ nona mbere ũhingũrĩte nduka nĩwambaga kũmĩ stock nĩgetha wahingũra mĩrango rĩ andũ makona nĩ mawe ũrarĩ tayari nduka yaku nĩ njihũru. No ũngĩhingũra mĩrango mĩtheri atĩ ũmũthĩ ũkagũra buba igĩrĩ cia mũtu ũkarehe rũciũ ũkarehe rũiko Andũ nĩ marĩonaga ai anga ndarebangĩte ateria anga endie. Marĩona ta ũtarĩ serious. Totally serious. Rĩu stock twĩnayo rĩu. Koguo andũ a Ngai no menye marĩrandi ĩrĩa indo very prime. Mũikare mwĩharĩirie ũguo tondũ he kĩndũ kĩrarugwo kũrĩa riko. He kĩndũ kĩ riko. Ĩĩ. Very soon. Wow. Na rĩrĩ, nona ndauga he kĩndũ kĩ riko. Kwĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, niĩ Maina mburoti iria ndĩnacio kũu gwaku nĩ nyingĩ mũno na ndigĩtie kũrĩha, niĩ ndikwenda project, ndikwamba kũgũra plot ĩngĩ, nyambe ndĩkie ici. Ona hena mũndũ ũmwe ndĩrerire ira ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nona ũguo ũranjĩra ũrenda kwamba kũrĩkia icio wĩnacio, hatirĩ thĩna, no tũkĩhingũra ĩno ĩngĩ tũkũhingũra rĩ, nĩngagũtũmĩra link, we wĩrorere kũrĩa tũrĩ, no ndũkanagũ Ndũkanagũre. Aranjĩra rĩu, nona ũguo wanjĩra rĩu ũrenda kũnjikia mũtego-inĩ rĩngĩ, reke we wĩrorere tu nĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo. Waigua inyuĩ ũkagũra rĩ, we wĩrorere na maitho maku ũguo, o ambe one ngari cia barabara-inĩ cua cua cua, orie karĩ rami-inĩ rĩu rĩ, enda kwaga kũgũra rĩ, nyine We no agetuĩra itua. Ĩni. Yakũiga ũrĩa arenda. Ĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũguo nĩguo ũkĩhana. Wow, that's good. Rĩu kaĩ andũ a Ngai nĩ mwakĩona Mr. Maina ndarorĩte e gũkũ rĩu. Mũtungatĩri nake nĩwe ũyũ. Rĩu ndiũĩ niĩ nĩ macoka by the way. Ũratũndĩtire tarĩrĩ. Itha tũrarĩ itoi. Yani No, itoi. nĩ Tũrarĩ ici ũrorĩte. Atĩrĩrĩ. Ta kũndũ tũrohetwo. At least nĩ mwahonokia tondũ nĩ ndĩroragio ciũria itangĩhota gũcokia nginya angĩ makani blame bũrũthi nĩ njũĩ nĩ wamaingatire. Tũtimuonaga kũu, tũtimuonaga mĩgũnda-inĩ ũmu. No reke njuge atĩrĩ barũthi. Kũrĩ andũ monaga ta merĩga gũtuona wega next Ona last nĩ year. njũĩ bathe nyũrokaga wabici rĩmwe ũkanjaga. To we mũhunjia. Ona ũyũ nĩarokaga wabici rĩmwe akanjaga. Akanjũria nĩkũ ngamwĩra, "Ah, ndĩ kũraihu, ndĩ kũraihu, ndĩ kũraihu, ndĩ kũraihu ũguo." Yeah, sure. No niĩ ndĩrarĩ cuguri-inĩ cia kũ make sure atĩ gũtirĩ mũndũ ũtagũkorwo na title deed yake. Ĩĩ. Tondũ ũguo nĩguo twa promise andũ aya na tũtingĩenda kũma disappoint. Yes. So gathabarĩ no kega na ningĩ Ĩĩ. maũndũ Otherwise Kingdom mothe. Seekers ihana atĩa? Kingdom Seekers nĩ kwega mũno na no tũratungatĩra Kristo na Ngai akoretwo e mwĩhokeku. Na Mũgakorwo na kesha rĩ? Friday ĩno. Okay. Friday ĩno na wiki ĩno ĩngĩ tũraingĩra twĩna conference ya Whole Week kuma mweri 19 nginya Friday, Saturday ĩyo ĩkarĩkĩrĩria. Tondũ nĩndĩrenda kũ make sure ndungata ĩno ya Ngai nĩndamĩrehe kesha. Hallelujah. Nĩ ngũ make sure nĩndamĩrehe kesha. Wow. Koguo mwĩ karibu nona kesha ya ĩcemanie na Ngai one on one. Hallelujah. Ũrĩa ũtũnganĩte na Ngai Ũrĩa tũnganĩte na Ngai thutha ũyũ. akarehe transformation. That is it. Hallelujah. Ũguo nĩguo ndĩrenda nake experience. Yeah. Ĩĩ. Reke tũkaingĩra wiki wiki ĩno ĩngĩ tũraingĩra ya mweri 19 ĩyo nĩ tũgakorwo na kesha nene mũno na mwĩ karibu mũno mũno Asante. mũno mũno mũno. Rũciũ tũkĩrĩ na deliverance kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ tũkĩhoera andũ othe. Rũciũ ndĩrahe kĩndũ gĩa thĩ ona okorwo ti a gwitũ kanitha nginya gwitũ Kathoreki. Haiya. Yeah. Ah. Gĩathĩ nĩ kĩa Jesu Kristo ti gĩa kanitha. O gwitũ rĩ. Gwitũ no nginya ũkorwo wĩ wa kanitha na ũkorwo ũhingĩtie maũndũ maya makĩagĩrĩire. Kũu nĩ gwitũ. Kũu niĩ ngahe andũ othe. Othe. Othe nginya ciana cia cukuru. Ah, okay. Tondũ Jesu augire mũgate wa muoyo marĩa mũgate makĩhingũka maitho. Tũrenda andũ mahingũke maitho. Na tũmatigithũkanie na covenant iria ciothe maneka nĩgetha the fourth man to take over. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakena mũno nĩ kũmuona mwena barothi, mũtikĩrathimwo nĩ Ngai. Nĩ ndakena mũno nĩ kũmuona. Yeah. Mwena Mr. Maina. Na tũtikĩrĩgaine. Inyuĩ. Na no nyende kũmuonaga kaingĩ ma. Ĩĩ. He mũndũ wanjia atĩ twamũririkania 2 years back. By the nona very soon. Very soon nĩngũmũ treat. Yeah. Very soon. Nĩngũmũ treat. Hey, nĩ atũtritaga. We mũke na Wanyambura, we mũke na Na Ngaruiya, Wangaruiya. na Wangaruiya. Ĩĩ. Niĩ na injũke ndĩ wiki tondũ mĩena inĩ ciama na injũke ndĩ wiki rĩu. Ona rĩu kĩrĩa kĩrangenia nĩ rĩu mbara nĩ ĩrathirathirire ya kũrĩa. Rĩu ena freedom cia movement. Oh, no oke, Yeah. acoke athiĩ ũguo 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 ũguo. Yeah. Bas. Tuona ta wĩra gũtũtuga hĩndĩ ya matukũ-inĩ ma Johana Mũbatithania. Ũrauga tarĩ kĩũndũ gĩa kũraihu na mũndũ athagũcia nĩ mĩaka 20. Akwenda ndĩraririkania Ocean Beach ndauga Ngai ndĩ wika ũguo wabici. By the way, just the other day, ndĩrathiĩ kũhuria thimũ yakwa ndĩrakora mbica icio. Ndĩ nacio by the way. Cia Ocean Beach. Cia Ocean Beach. Ona ndĩracio niĩ ndendaga kũhũrĩra evangelist ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. He handũ Na nĩ thaka mũno mbica icio. Very nice and very good. Is it 2 years or 3 years ago? 3 years ago. 3 years ago. Yeah, 3 years ago. Aca inyuĩ ti No, it is 3 years ago. Tũraria ũhoro wa last year. Tũtiarĩ na president wa rĩrĩ, tũtiarĩ na president wa hĩndĩ ĩno. Wait a minute. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na evangelist. Kana Kwanja evangelist rĩ yarĩ mbere tũtanatwara aciari, tondũ amenye rĩrĩ aciari twamatwara nĩguo maragia ũhoro wa siasa nginya mena Ĩĩ. ĩĩ. No. Yeah. It was Tũraria ũhoro wa 2023. No. 2023. Eh. Yes. Tondũ nĩ ngũririkana mũhunjia rĩ, twaima kũu rĩ nĩguo twokire tũgĩthiĩ Egypt. Egypt twathire 2022 20 2023. No. Yes. Tondũ ngĩririkana 2022 rĩ. Last year nĩguo tũrarĩ Malaysia. Atĩrĩ andũ a Ngai. Mũramba ngĩnĩ kana mũragiukĩra kana mũtarikana ndĩna mbete guoko. Na nĩ nyandĩke. Nĩguo ndĩraririkana. 17 12 2022. 2022 December. No rĩu rĩ aca thikĩrĩria twathire 2023 January. January. Ĩni. No no umenye hĩndĩ ĩyo nĩ December. Nĩ December. Nĩ atmosphere ya December tondũ nĩ kĩndũ Nĩgetha rĩrĩ kĩragũthĩka. twaima kuo mweri 5 rĩ. Yeah. Nĩguo twacokire tũgĩthiĩ kĩ? Tũgĩthiĩ Egypt. Tũgĩthiĩ Egypt. Mweri 13. Yeah. Yes. Ta rĩu nona kuma hĩndĩ ĩyo. Nĩ ngwenda kũũria mũhunjia kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ũragĩa na kahinda ga gũthiĩ gũthambĩra. Aca. Ĩ nĩ thiaga gũkũ Nairobi. Kũ? Kũ? Rĩu ũmenye wĩra ngakorwo naguo rĩ nĩ wa kũmũbundithia rĩngĩ kũmũhe refresher courses cia gũthambĩra tondũ njũgũtigĩrwo mũngĩririkana. Nĩ twathambĩra hĩndĩ ĩyo reke ngwĩre. Twathambĩra Indian Ocean. Twathambĩra kũrĩa kila mahali. Kila mahali. Rĩu no mũheirwo refresher courses at least na he mũndũ tuma nake harĩa ũguo mũtindu angĩingĩra ũguo ĩ ona ekwendaga gũka na ndamwĩra tondũ ndamwĩra tũrĩthiĩ handũ anjĩra atĩrĩ na mũtigacoke kũndiga. Ĩĩ. Ona nĩ ngũtũmĩtwo kĩama no ndigũgĩkinyĩrĩria mĩtambo. Ona uo mũtũme kĩama ona ũyũ ararĩ mũtũme Niĩ njuma kĩama. mũtũme kĩama. Ĩĩ, ona ũyũ ararĩ mũtũme Reke kĩama. njeherie mbara Niĩ ĩ. kwanza ndĩrambire gũthomerwo. No wega nĩ atĩrĩrĩ ngĩũka kũmwĩra kĩama nĩ nyuma nĩ ngũkinyĩte rĩ ndanoya thimũ. Rĩu cira witũ naguo weka atĩa? Nginya mũhunjia wa rũirũ anjĩra bas mbara ciaku nĩ ciathira. Bas. Nĩ ndakena mũno. Ona nĩ ndakena mũno. No mũthuri ũcio thikũ ici arathera karĩ kĩĩ ararĩa? Rĩu mũndũ ũkwenda kũmenya maũndũ rĩ anyona niĩ ũkũrũ nĩwona ũkũrũ Nĩwaugire kwa ũgĩthiĩ heri. ũũ ndĩrathiĩ ũũ. Ũkũrũ wa thĩ no njugire bye Bas, bye. nĩguo ũcio rĩu. Arĩa mekwenda gũkũra nĩ makũre ithuĩ tũtirĩ hau. Wow. Anyway, thank you so much. Na no akĩigua he kĩndũ kĩ riko na nĩ kĩnene. Ĩĩ kĩna wariĩ. Ĩĩ koguo mũikare na mũgĩe na wetereri na 20th of August nĩguo Investors Day ya kũrĩa Shiloh Gardens kũrĩa mwena wa Juja andũ makĩnengerwo title deeds ciao na kĩndũ kĩu kĩ riko nĩtũgũgĩeterera tũmenye nĩkĩ kĩu mũgĩe na wetereri. God bless you so much nĩ gũcagũra gũtwĩrorera. Ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe ũngĩenda kũnjũria kana kũũria Mr. Maina namba yake ya thimũ nĩ 0720 203 721 0720 203 721. Ta rĩu no mũhũrĩre ũmũrie cia Juja tondũ nĩ ciroimire title rĩ na nĩ ndĩrenda kũrĩkia rĩ ngwĩkĩra ha. Tongorwo nĩ njũru njĩkĩre ĩno ĩngĩ. Yes. No ũhũre 0720 203 721 kana ũhũrĩre 07 98008 007 98008 008. God bless you so much. Rũciũ nĩ deliverance service. Yeah. Thursday. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Don't miss na Friday kesha na Sunday ya kĩrathimo. Wiki ĩno tũrarora ũhoro wa guarding the gate of grace. Kũmenyerera ihingo cia grace kana ũtugi wa Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmeka maũndũ mega. Right. Na Ngai ũmũthĩ ndakena. Ũmũthĩ anga ngũkũma ta kana kanini. Hey. Ũkĩrathimwo nĩ Ngai. Nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũhe mahinda ma kwaranĩria. Ĩĩ. Nĩ tũmwendete mũno na twĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno ya Barũthi TV. O mũthenya wa ũmũthĩ wa Wednesday kuma thaa 10 nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩhanda mathaa marĩa Ngai witũ agũgĩtũhe. Niĩ kĩrĩa ngũmera Barũthi no kiugo kĩrĩa ndĩmeraga. Ndũkanamenwo nĩ andũ wĩmene na ndũkanarumwo nĩ andũ wĩrume na ndũkanatĩo nĩ andũ wĩte. Wĩyende, wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai. You have the image of God. God bless you so much. Amen. Mwatigire kũrĩaga nyama Ĩĩ. nĩkĩamũgũra mũtwe. Nĩa matigire? Atĩ tiga mwatigire. Nĩ rĩrĩ. Ndũĩ, okay, nĩ ndiũĩ nĩ mwarũranga mũno, na mwatigire? Ĩhĩ, nĩwe umĩte rĩrĩ. Auga na ma, mahũngũ, mahu, matũ, matharigo, mani, maũri. Rĩu rĩ, indo icio kũrĩa mahũrimania, ndakena mũno. Ngai amũrathime. Amen. All right, thank you so much. Barikiweni sana. Ngai enda tuonane muthenya wa rũciũ. Asanteni sana, bye bye. Kahũra, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Yes. Ndona ũnyitĩte thaitoi. Ĩĩ, nĩcio ici. Na nĩ irani convince no nginya nĩ cia kũndũ gũkũ. Nĩ cia kũndũ gũkũ. Ĩĩ. Yes. Na rĩu ndona nĩ wega tũkorwo barai. Ĩĩ. Oh, ĩyo nĩ matatũ. Ĩyo nĩ matatũ. Na ĩno sako. Ĩĩ. Kũu nĩ ikuaga gũkũ. Ĩĩ, ĩkoragwo gũkũ. Rĩu rĩu yumĩte kũ? Ĩyo ndĩkiumĩte ithia ima matu kana nĩ neno nĩ nginya taũni. Ĩĩ. Na Nairobi. Kũu no ĩkorwo yumĩte Thika kana Thika, Nairobi kana Nairobi kana Matu. Kana Matu. Yathiĩ Masinga. Yathiĩ Masinga. Ah, Yes, okay. yes. Na rĩu twĩ bara ya rami. Ĩĩ. Rĩu taito ici nĩ cia gũkũ? Taito nĩ cia mũgũnda-inĩ ũyũ. Na nĩ wakĩona mũgũnda ũyũ, nginya tũragĩaka ngĩti. Oh. Na haha twĩ thĩinĩ wa Kivandini Masinga bypass. Barabara ĩno. Ĩno nĩyo Kivandini Ĩno Masinga nĩyo bypass. Kivandini Masinga bypass. Naguo mũgũnda ũyũ rĩ, tiga rĩu gũkuhĩrĩria, ũkomeire rami. Gũkũ nĩguo kwĩyaragania Ĩĩ, ũyũ bara-inĩ. nĩguo kwĩyaragania bara-inĩ. Rĩu nĩguo ũyũ. Nĩ mũgũnda mwega mũno. Tũtinĩtie icunjĩ cia 50 by 100 na tũrawendia mbeca nini mũno. Ĩĩ, na rĩu kuma haha ũtanambe mbei rĩ, gũthiĩ Matu town nĩ ta ndagĩka cigana ũguo? Ndũngĩnina ndagĩka 10, mũndũ wa Ngai. Ah. Ndũngĩnina ndagĩka 10? Ndũngĩnina 10. Na no nginya athiĩ ngari ya Matu? Aca, haha hena mũkawa wa Tree Travelers Resorts. Haiya. Eh? Wa kĩndũ ta three star ũguo kana? Three star, ya, three star hotel. Actually, Tree Travelers Resort rĩ, nĩ mũgũnda, ah, sorry, nĩ mũkawa wa three star. Mũkawa mwega mũno. Okay. Tiga ũguo, wĩna nginya swimming pool. Haiya. Koguo wona woka rĩ, ndũrabatara gũtinda ũkiuga atĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũtubĩra kana kĩ. O hau. Koguo no njũke na nguo ngĩũka site visit. Ĩni. Njũke na nguo twarĩkia Yes. thiĩ ngatubĩre. Ĩni, wega biũ. Koguo tũrĩe kuo Tũrĩe kuo. tũtubĩre. Mũndũ ũngĩenda kũrara no arare. Ĩni. Kwĩna nginya gwa gũkoma. Aithuru. Ĩno nayo nĩ ngĩti. Ĩno nayo nĩ ngĩti. Ya ihiga. Ya ihiga. Nĩ tũraka nĩgetha mũndũ ũyũ tũhote gũkorwo tũkĩtigĩrĩra atĩ nĩ twawĩiriga wothe na nĩgetha mwĩroreri e harĩa rĩ ndagakorwo ena wasiwasi atĩrĩrĩ, hihi hau ndĩrathiĩ hahota gũgakorwo ningĩ ngore kĩndũ kĩu gĩtirĩ ho, ĩ hihi hau ndĩrathiĩ kahota gũgakorwo ningĩ cie ciakwa ndĩgĩkore ningĩ nĩ ciathire kana gwathire. Ehe, nĩkĩo twĩhaha, nĩkĩo tũramakĩra ngĩti ĩno. Atĩ na waiga ici nĩ title deed cia gũkũ. Ici o buroti, tiga kĩ, o buroti na title yaguo, o buroti na title yaguo, o buroti na title yaguo, o buroti o ũguo. Na nĩ freehold. Freehold nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ rĩti ũrĩrĩhagĩra. Na no wake kĩoro. No wake kĩoro, ona he mũndũ wakĩte kĩoro harĩa, mũndũ wa Ngai. Na to ũguo tu, ĩno thitima. Ĩĩ. Ĩno. Ĩno thitima. Ĩno thitima. Tamonie thitima. Kĩrĩ weyo thitima. Nĩ weyo. Ĩĩ, koguo thitima na rami, arabu rĩu ingĩre gwitũ. Rĩu rĩ, ndio namba yakwa ya thimũ nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Ĩyo nĩ niĩ ũkũhũrĩra ũnyite njoye. Ũngĩũka inbox nĩ nĩgũgũikĩria mabu na warie na director. Yes. Thĩinĩ wa namba ya 0727 00 44 55, 0727 00 44 55, ĩyo nginya WhatsApp ĩnayo. Wona wanjarĩria rĩ, nĩ niĩ ngũgũtũmĩra mabu ona niĩ na ndige ndakwarĩria ona we ndakũcagũrĩre rĩ. Rĩu no mĩrũ ithuĩ tũrakĩmenya mũgũnda ũrĩa wothe ũkĩhana. Oh yes. Bata nĩ ũmenye kahutĩtie rami. Mkega mũno. Nĩguo ũcio rĩ. Yes. Na twakwĩra mũgũnda nĩ kĩoro. Ĩĩ, mũgũnda nĩ kĩoro. Ũngĩkuona kĩoro, menye nĩ freehold. Ũkamenya nĩ freehold. Ĩni, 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 ĩni. Na twaria. Kabisa. Bye bye. Twarĩtia. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani Tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.